Just say yes. Hallelujah. Niye nekwenda kayumenyage nekenaga muno niwe todo niochekaga wega na ukanyenda igo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga Jesus. Hallelujah. Just say yes. Hallelujah. We muthenya ona utuko ni umenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Yes. Hallelujah. Hey. Ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Hallelujah. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩhe Roho wake agĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mĩkuru yothe ya thĩ na thiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga ndirĩ ũndũ niĩ ingĩtigĩra tondũ niĩ ndĩ nake Jesũ mũrĩithi wa Juda mũteithia wa theru. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Andĩithagia kũndũ kwega kwĩ nyeki nduru nĩkĩo ndembararia rĩĩtwa rĩake rĩake itheru. Ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa yacucĩka ningĩ nĩwe ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie
akeruta kũrĩ thĩ no etarĩ gĩkuindĩrio nĩgĩakĩro akĩagĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake Baba nĩũtiganĩte Baba nĩũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Baba nĩũtiganĩte Baba nĩũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte ũhonokio waku nĩũtiganĩte ũhonokio waku nĩũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte ndauga ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte gĩkeno gĩaku nĩkĩnjiganĩte gĩkeno gĩaku nĩkĩnjiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte ndauga ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte Baba wewe wanitosha Baba wewe wanitosha sina mwingine wewe wanitosha sina mwingine wewe baraka zako Baba zimetosha baraka zako Baba zimetosha sina zingine wewe wanitosha sina mwingine wewe Baba nĩũtiganĩte Baba nĩũtiganĩte toine ndirĩ na ũngĩ toine ndirĩ na ũngĩ Baba nĩũtiganĩte tiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩũtiganĩte tondũ ndirĩ na ũngĩ nĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa na yũwaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩ kĩene thĩ ĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na wapi makofi kwa Yesu chezea Yesu haleluya Baba igĩinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna naragunyota na gĩa kwĩhumba gwĩtaga Baba ũkanjĩtĩka nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ngĩona gũitarĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũrĩ wĩiru ningĩ ndũhakagwo tondũ indo ciothe ciumaga gwaku Jesũ ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga maitho maku matirĩ njereri nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi gũitarĩ kĩene thĩna rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo nĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndayũwaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona gũitarĩ kĩene thĩ ĩno Baba rĩambarario nacio ngumo na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ukiwa nyumbani tuimbe haleluya chezea Yesu tuimbe chezea Yesu haleluya imwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Emmanueli Ngai na andũ ake ũcio nĩwe
wambĩrĩria na novyoka ũrĩkĩrĩria wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte tuime wambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Imanueli Ngai na andũ ake ũcio nĩwe wambĩrĩria na novyoka ũrĩkĩrĩria wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnye ĩkĩambĩrĩria yendie yũĩ ahoro yũĩ nĩaumenyete Jesũ agĩũka kĩomenyo kĩmenya niĩ na ngĩmenya ũhoro wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnye Jesũ rĩu ndĩ waku nawe wĩ wakwa tiga gũtiga nginya ngaima thĩ nĩnduĩte itua njega na irũmu tiga gũtiga nginya ngaima thĩ wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ nĩ Jesũ wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyeri mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ Imanueli Ngai na andũ ake ũcio nĩwe mwambĩrĩria na novyoka ũrĩkĩrĩria wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte rũrũ nĩ rwa ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani wakwa etetwo betha na thahabu itangĩona Ngai tuine na gĩkeno nĩ tondũ Jehova nĩokaga Aurũco-inĩ ũndũ ũrĩa ũkenetie mũno nĩ kũmenya atĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩa ibuku-inĩ rĩa muoyo ngamũinĩra tene na tene Ngai tuine na gĩkeno nĩ tondũ Jehova nĩokaga Aurũco-inĩ githĩ nama nĩ kwerirwo kũrĩ mũthenya ũrĩa ũgoka andũ arĩa atheru matũũraga na thĩna marumaga gũkũ thĩ na gũcambio nĩ andũ arĩa matendoro agendi ngũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira na inyuĩ mũkene kamigo kagwathera tegai matũ mũigue macangaya matukũ namo mathire haleluya matukũ mathĩna mathire haleluya ĩgatũma gakanako nĩgegũthira ũtheri wa Mwathani naguo twarĩre atheru tũgakena ĩrĩa Mwathani akoiga ũkai mũhurũke mĩnoga yothe agendi ngũmũmĩrĩria mũtikama mathĩna magathira na inyuĩ mũkene ngamigo kagwathera tegai matũ mũigue macakaya motukũ namo mathire ĩnu nake nĩerirwo nĩ Ngai akĩrwo yake thabina mũiyũrũke ĩgĩtũũra yakagwo ihinda inene mũno na andũ amwe makiuga nĩ wa maheni agendi ngũmũmĩrĩria mũtikama mathĩna magathira na inyuĩ mũkene
amigo kagwathera tegai mato muiwe masaka ya matuko na mama egatuma gakana kone guthira utheri wa mwathani niguo twarire atheru tugakena riria mwathani akuiga ukai muhuruke minoga yothe agendi kumumereria mutikama mathina magathira amigo kagwathera tegai matumire otuko na mama ninyonete wendo munene ma uria itonete ungimbere wa mundu watuire anjaragia ritwa riake ni muhonokia nikuranirira ndaririire wakiathie kangayo thamaki matuko mothe makwa mathina ndikamaririkana ringi nigikeno riria ndamenyire ni kuri bururi ungi mwega na baria othe mathia kuu ni kuri uria umateithagia ni kuranirira ndaririire wakianie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathina ndikamaririkana Ngai wakwa Kegan hallelujah Ngai wakwa Ngai wakwa wabaranyo Ewa magega wabaranyo Ayo wabaranyo wabaranyo Yowe wa magegania wabaralio ewa Ngai wakwa wewa magegania Ngai wakwa wewa magegania Utire Ngai ogetawe Utire ogetawe Utire Ngai ogetawe Utire Ngai Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama La shata kababosh Riko na mahasti kastaba Otire Kayo ketawe Otire Kayo ketawe Otire Kayo ketawe
Gotire Getawe Gotire Kayo Getawe Gotire Kayo Getawe Gotire Kayo Getawe Gotire Gayo Getawe Gotire Gayo Getawe Hakuna baba kama wewe, hakuna Yesu mwingine kama wewe. Tunaitukuza jina lako. Hakuna kama Akoraya Neguo mwana Nengwerira Iganena Maraganu Negoi Noka Negoka Arewe Direo Saga Saka Oga Nahodaiga Ojiyo Shakamo fasati Shabaka shalabo Shakarimora Ike Jogo Maria Rageko Magadira Gekongirode Magadira Gekongirode Naoe Yama Ike Eto Gekongirode
Tondu itanya riakwa Mwathani We worship you, Jesus. Oh God. Totige hota mwathani utari hamwe na ithuĩ tũtingĩhota mwathani tiganĩra ciaku mwathani ithuĩ tũtingĩhota ũtangĩtũnyita guoko mwathani ona nĩwe ũtũnyitĩte guoko kuma Januari nginya Dithemba mwathani twarĩ haha rĩngĩ awa tũgĩgũthathaiya tũgĩkũhoya na mwathani nĩ ũtũkinyĩtie kahinda ta gaka rĩngĩ tũtingiuga atĩ ndũtũnyitĩte guoko no nĩ tũraha gũthiĩ na mbere kũnyitwo guoko nĩ tũragũtĩa mwathani nĩ tũhenjekete nĩ tũnyihĩte mwathani nĩ tũraigua tũtĩĩkĩte nĩ twegwĩtĩkĩra gũtũtua ciana mwathani gwĩtĩkĩra gũtũkuĩra ũgĩita thakame yaku nĩ ta andũ witũ mwathani ũgetĩkĩra gũtũgĩia maithori ũgetĩkĩra gũkorwo wĩ thĩinĩ witũ na ithuĩ twĩ thĩinĩ waku mwathani nĩ tũrakũnenehia nĩ tũragũcokeria ngatho tũrĩ haha studio-inĩ no mũthamaki wa Baraũthi tũkĩhoya mwathani ũtũhe mwaka mwega mwathani ũtũhe toco cia magegania andũ aingĩ mũthamaki magateithĩkĩra haha andũ aingĩ makahonera handũ haha andũ aingĩ makonera mawĩra handũ haha andũ aingĩ mũthamaki makonera nyũmba handũ haha angĩ ngari ikahingũkwo handũ haha angĩ makagĩra mĩgũnda handũ haha mwathani tũngiuge atĩa mwathani tiga tũnĩkũnenehirie Ngai tiga tũgũtũgĩirie mwathani tũtũrauga ta Daudi no tũire gĩkombe kĩa ũhonokio tuge nĩ wega mwathani tũnakorwo tũrwarĩte ũgatũhonia tũnakorwo tũrĩtwo nĩ hinya ũrĩa ũgatuĩka hinya witũ mwathani tuonona ta tũgũthira ũgatũririkana mwathani ona kuonagia na andũ haha manoka maugĩte nĩ mekĩũraga angĩ manenda kuma hiko-inĩ ciao no makaigwo kiugo gĩaku kũhĩtũkĩra studio no mwathani ngoro cio igacenjia Jehova nĩ twakũnenehia nĩ twakũnenehia nĩ twakũnenehia mwathani we ũkoretwo wĩ rĩũrĩro ritũ ũkoretwo wĩ gĩtuko gitũ kĩa ũhonokio ũkoretwo ũrĩ ũthingu witũ we nĩ ũhoro wa ma we nĩwe kũriũka na gũtũũra nĩwe warĩ kuo nĩwe wĩ kuo nĩwe ũgũtũũra nginya tene na tene nĩ twakũnenehia mwathani baba nĩ ũgetandwo mũthenya wa ũmũthĩ baba tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ twanakuania ngoro-inĩ citũ twanahĩngĩka ngoro-inĩ citũ twanakua andũ twanaga kuohera andũ
mwathani tombere ngoro ingĩ njerũ. Daudi onehia ona thani na Bathsheba akwirire mwathani umumbire ngoro njeru, na ithuĩ tũrabatara ngoro ĩngĩ njerũ. Tuhe ngoro njororo ta nyama mwathani, twĩbutirie ngoro nyũmũ ta ihiga baba, twĩbutirie tuhe ngoro ya gũkwenda makĩria, tuhe ngoro ya gũgũtungata mwathani, tuhe ngoro ingĩ baba. Nĩ twamenya kĩrĩa kĩngĩgiria wonekane thĩinĩ witũ no wĩhia mwathani Jehova. Ugĩte kiugo gĩaku nĩ maaĩ na nĩ gĩtheragia baba, reke kiugo gĩaku gĩgĩtũtherie, reke gĩgĩtũtherie ũmũthĩ, reke gĩgĩtũtherie ũmũthĩ, reke gĩgĩtũtherie ũmũthĩ. Mahinda mangĩ mũthamaki tũna hingũra mĩrango na Saitani akona kanya thĩinĩ witũ, no mwathani nĩ twahoya ũmũthĩ atĩ mĩrango yothe twanahingũra baba, nĩ twahinga mĩrango ĩyo, ningĩ twanaria maũndũ mataragũteithia. Paũlũ nĩandĩkire Efeso akiuga atĩ nginya tũnua twitũ tũbatiĩ kuonekana itherũ rĩtagĩrĩire. Mwathani twanarie nginya itherũ rĩu baba, mĩrango ĩyo nĩ twahinga mwathani, na twanathiĩ njĩra itaragũkenia mwathani, nĩ twahinga mĩrango ĩyo yothe. Theria meciria maitũ mũthenya ũmũthĩ, theria meciria maitũ mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha igongona rĩrĩ baba rĩtĩkĩrĩke, igongona rĩrĩ tu rĩa kawaida, hinya waku wonekane mwathani, nĩgetha rĩera rĩrĩ rĩiyũre mwaki waku, nĩgetha rĩera rĩrĩ rĩiyũre ũkori waku, nĩgetha rĩera rĩrĩ rĩiyũre ũhonio waku. Jehova tũthambie na maĩ maku, maĩ ma kiugo tũthambie mwathani, thambie meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ, kũrĩa twanarakario mwathani tũkaruma andũ aitũ mwathani, twahinga mĩrango ĩyo yothe, kũrĩa twonekana tũrakarĩtio mũthamaki, ona tũgeka maũndũ na rĩngĩ mũthamaki ingĩ tũgaita thakame, nĩ twahinga mĩrango ĩyo yothe. Angĩ mũthamaki twonakorwo nginya na sotais ingĩ, twonakorwo nacio na arata ona tene, no mwathani twari nao nginya sotais icio ciothe mwathani, twoka mbere yaku tuga nĩ tũrabatara mũthamaki hawa, gũtherio rĩngĩ na kiugo gĩaku, gũtherio rĩngĩ mwathani. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũrabatara tha ciaku, nĩ tũrabatara tha ciaku. Ringwo nĩ tha Mũrungu ũrĩ tha, ringwo nĩ tha kĩgongona gĩtheru, we warĩ kuo mwathani, ringwo nĩ tha, we njata ya kĩwari mwathani, nĩ twagwĩta, nĩ tũramenya tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ tũriumagwo thutha nĩ wega no ũtugi waku Jehova. Maũndũ mothe tũgwĩka mwathani tũmaniana na kũrĩ we, twenda gũtangatha hinya waku nĩ ũronekana, twenda gũtangatha ũhoti waku nĩ ũronekana, twenda gũtangatha magenia maku nĩ ũronekana, twenda gũtangatha ũkori waku nĩ ũronekana, twenda gũtangatha nĩ ũkũiyũria andũ aku na roho mwathani. Andũ aku nĩ mekũratha, andũ aku mũthamaki nĩ megũthioma, andũ aku mũthamaki nĩ ũkũmeguũrĩria mwathani. Twĩna wĩtĩkio arĩa morĩtwo nĩ hinya marĩ studio ĩno na arĩa maratũrora online mwathani, ona arĩa megũkorwo tũrora baadaye maiyũrĩtwo nĩ mwaki waku. Twĩna wĩtĩkio gũtirĩ mũrimũ ũgũtigwawa, twĩna wĩtĩkio hiko nĩ ikorogama, twĩna wĩtĩkio mwathani tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkwĩgociria, tũkwĩrekereria tũtungatĩre na wĩkena ithuĩ ũrĩa nĩ kwagĩrĩire, tondũ wĩ mũtugi na nĩ ũiguĩte na nĩ ũhingĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Halababusha. So, thank you so much. Na karibu sana hali othe mũrori wa Barũthi wa Zion TV ũratwĩrorera ũrĩ kuma Kenya ituri ciothe ũndũ mũna kũrĩa nja wa bũrũri kana thĩ yothe. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria ithuĩ nĩ gũtanya twatanyire nĩ tũkuona tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 December 2022. Nĩ twatanyĩte atĩ ũmũthĩ nĩ tũkuona mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩgĩa na session ĩno ya Church Without Limits, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha
na nigetha tuhote gwikorwo tugika uria twakiriria andu na noguo twikaga every year na koguo twacokeria Ngai ngatho ni undu wa this session na Ngai witu no mwihokeku na ni njui ona network ndigukorwo eri muhinga nitwe tabarira ina impact nene muno makiria hari mithingi na kingdoms cikomomoka muthenya wa umuthi koguo ti tabarira huthu but we thank God ni tondu ungikona kwina especially bara cia network ukamenya ba se handu ambia kuinainia na riu no nginya tuinainia tutire na choice tondu Ngai witu ni muhokeku koguo ndirehoka maundu mothe meguthie magirite na koguo mutikaigwa mwena wasi na hanini maundu mothe meguthie magirite ni tondu uria wothe turabangite no nginya gwikika hemwe-ini wa rwimbo wainire akiuga ngoma ende kana dede no nginya hotane liko ngoma ende kana dede yes no nginya tabarira no thie na mbere na tutirabata approval yake hapana acha kihothaire approval yake nginya tabarira no thie na mbere koguo amenye eno no nginya thie na mbere ona ngikanja iria ingi ti eno acha koguo no yaga ngoma akinyira report ni aria maragia nake na ndio maratuigua Ijeni maramenyaga ikuo yes na marageria method iria ingi ciothe nginya iria mekugeragia kiroko by the way matina hota na me turamianirire we that is it not this time yes karibu sana Reverend yes hamwe na gikundi gitu gia worship kire tongoragio ni Elijah John and the band ni undu wa session yo matutwara ni muni guthia ukaigua hi ni uthamia guku nginya tukaria no riu mathaa no marathie riu koguo no Ngai ni mutiriga rwimbo baiti tutirigite kwaja riu turaina twi haha riu ngwiciria niko tuguthia tugatwika carried away no andu amainaga ni mangenagia maita maingi ni menda kuina nyimbo iria tutoi nigetha tuonekana tutoi nyimbo imagine waweta point ya hinya muno na reke hey nito warning igire tu nyimbo na Reverend nyingi muno no iria ndwara mainiragia mako merithite taira no ithio matiko matwara ati tukahana ta turatondoira mbere ya andu ona tutirakegeria rĩu nake mundu wa kamera ri akarona thari ithio turatongoria kwaja haria taramenya ri anyway so karibuni sana once again Orire no gukorwo haha nginyagia thaa 8 yes nitwirekereria na Holy Communion yes na koguo akorwo he tabarira utagiriwo ni ku miss no taguo ni kureka muratagua miss yes eteno bali tutie twakona na kindu tukiguo tutiri twakoro na ndiratheka ni message ira tumuginya inbox ni request nyingi muno makiria matikamake yeah kwaja riu hari ngire funjo ni Holy Communion ona tukitura hera mafata maya mothe imagine maya mafata twina muhaha ene ici maya mothe maya waha maya ni mafata manyu mothe maria mutumite so twina muhaha na tutie turahoera ni tukumahoera yes tukumaigira moko maya yes kenye bekaribishe Reverend nigetha cia muigua ri ihorere iria ithukagia mitambo yes ndwire ithuĩ haha niho twamenyera ni kuri demonic satellites by the way or demonic gadgets yes nie ndio yundu tocio twamenyera utabarira-ini ino na riu ni go be very careful yes yona ndithia nginya ngari ni nyingirite yes aca ni nyamba kurora tondu we ni menyete ni nguranire maundu maingi haha na ndiramenya andu aria maratwirira umuthi ni andu magite na uge wa mwaka mugima nduri wona kuhoya na andu onorete ni tariri ni tondu amareka KCS yes makoretwo magithoma for 4 years riu na ithio turahoya na andu already mena revelation yani kitureka na mara understand maundu maria tureka ha na impact iria guka miturire-ini yao yes na no gafo tumarikania atiriri na tafadhali aria maratura ati ni mekonaga handu tutekuinaga mutikamake baruthi ni aria tugatuka ati no waria tondu ni ukonekaga tukonekaga hau handu tureka ati na no wega tondu ni tuyaria tutikwirutite nyimbo ingi nyimbo icio na imwe na ciguo muthi ndiri ndaciguo
Ngona atoraina kugira karibu ngona ngona igo. Ule ndiye ndigogethio maga we no ni watukania na guthio mari uri ukonekana toraina. Niĩ ngatigwo rĩu ndĩ wiki na kamera nĩ niĩ rorete. Othiga guthekia muthenya wa uriku. Ndari ko rĩngĩ thio maga ndukania kuota katini. Ati guthio maga ngona katari ramenya. Andũ rĩu makona bibiũ nĩ kũina ũraina. Rĩu niĩ ngatigwo ndĩ wiki. Ona ngũragia atĩrĩ barũ thinie ati narĩ korwo rĩrĩ. Narĩ korwo Magufuli akinyite Ituriwe na nyimbo ri. Ruwe na nyimbo nĩ mwega rĩu ngĩkũinaga maũndũ macio ĩ. Ithuĩ ma. Klauge itere mwega. Bathe ntokegeria. O haria twathiĩ kũrĩra raini aingĩra rũngĩtũ. Nĩ kwanja hau kwanja ndacokeria. Twarũina. Twarikĩra. Nginya hakuo tũtuĩke na ithuĩ mĩini. Afu na thauti ĩngĩ. We. Kawaigua. Thauti nayo rĩ. Bathe nĩ ndĩracokia Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuhoire mũno. Na no wega bũrũri tukĩririkania tũkoretwo twĩhingĩte. Ona nginya thaa ici tũrarĩ hango maranjia nginya matirahingũra. Atĩ nginya tũrĩkie. Atĩ metirĩ twarĩkia ũguo no kũrĩa mwaka ũrĩa. Kwanja ta andũ mũrĩmo. No me ndukũ cio citigarĩte citũ. Ndukũ no me thutha. Koguo no nginya metere cikinyanĩre ndukũ ithatũ. Koguo itirirakinya. Aya. Itirakinya. No nginya merore tabarĩre. No nginya mũno no nginya merore tabarĩre ĩno. Na gwĩciria nĩkĩo Saitani ekwenda kũrehe kaicũ ka network. No rĩu at least nĩ agĩcoka. Maũndũ me sawa. Maũndũ me sawa. So koguo na cirika nĩ mokĩte nĩ ingĩ. Ona kamokite ni maroka tona utia betie ino no hende twajeria worship service uguo kamwe tukinyete body ri ukora guku matikuonekanira mauka mekite ati yes so karibu sana thank you nigetha wambe tu he meaning ya muthenya wa umuthi nigetha mundu wothe ku join akorwa kimenya nikitureka ndagaicirie tukire kuina na kuhoya but amenye ginya impact tundu ni uru muno muthenya wa umuthi utwirorere na wage impact muturire-ine waku niguo Frodi ena korera kwa kuhutiria ndo hanini nigurika na hendo ngentugire ati kwe magogona magi mataragirio utehingite magogona magi mateaga wihingite na tukiona mundu wa Ngai watumirwo athiririe kigogona keri betheri ehingite so tukiona magogona macio ehinganekire atia na Frodi heka undiratariria ndu na magotera nginya story ya mundu etagwo Hamani he marwandikire na gwituka ati Ayahudi othe Dithemba 13 yao tieno itu wetagwo the month of Adar ati Ayahudi othe ni makoragwo na akiandikithia marua na magesaino ni muthamaki etagwo Haserusi ati marua macio date yo yakinya Ayahudi othe ni makoragwo na marua macio makineano mweri wetagwo Nisan mweri wa 3 makineano guothe na mundu kwaringarigagwo murango akonetagwo Frodi kanio marua mandiketwo to ni ukoragwo mweri 13 Dithemba na imagine uguo mokete gwaku ati ukoragwo na marua macio mandikithio ni Hamani na nigo menye Hamani wandikithia ri gete kiu na kiu ikarire tigi yake tando menye mundu ria ubati gwikare gete kiu ri etagwo Mordekai no ru ni Mordekai to ngatithiti muthamaki ri hindi muthamaki andu maikara Mordekai kara haria kihingo-ini na hae na andu eri hau kihingo-ini aigure magibanga kuraga muthamaki na githie kimenyetheri muthamaki no haro cio giturio kerekana no ama na nando cio magikiuragwo koguo na Mordekai akiandika ibuku-ini ria kiririkano ati tando agiko kiweka ni ukaririkano na no gadirikani andu ni tando agiko kiria wikaga ni uririkanagwo no gadirikani uguo na ndauga ufro tando kuri andu inge muno ona ni kiyo ine nyoneta kinyo kihana irio andu magu supportite muno andu marogomete kiria uguo wikaga ri ni kwandikagwo thini wa ibuku ria kiririkano so gukiandikwo ibuku ria kiririkano ati mundu witagwo Mordekai ni tando agiko kiweka ni akaririkano na rugo ikinya kahinda hindi aririkanagwo ri ndie no wathire Google Hamani akeheo giti ni ndimenyaga gereti guthoma Bible niki giatumire heo giti kione tubathi kuneyo no akiambarario na akiambarario enda mundu wothe muinamirire ati hetukira gate-ini ri mundu wothe no nginya muinamirire hau gate-ini na Frodi ni wega umenye Mordekai na ketu akuhahurwo na no wega tukona andu matari akuhahurwo tu akuhahurwo ugire ni ona kono watu munene ni ndije kuinamirira na ndeci Mordekai era na ngoro gite kiu ni giakwa na Frodi reke ndagathio mundu wothe ratuthikiriria haha uguo na no ikarire hari hatari haku o mothe tafadhali tuhere tutando no gukereria na no iga haria Ngai agwathite ni haku ndina mano guikarira na no iga tutikanerie aiko hena Hamani guikarira haria haku promotion ile yaku ona haria ufati ukoro ukirutira wira twitikanerie mothe hau no nginya uri ufati ukoro eho no nginya korwe ho so no guo niguo Frodi gwakihanikire na tukiuga story kau kari gako makania muno tando Hamani ona Mordekai we mwenyewe ati ndaramuinamirira andikithirie marua ati andu othe no nginya
Ayahudi othe moragwo. Now the funny part kira makia ni haha na ni ogwenda tu mundu wothe orathikiria na nyite ha wega muno to ni habata muno. Marå hĩndĩ ĩrĩa mandĩkirwo na maneno kũndũ guothe Ayahudi rĩ maugire aca o moire magĩtaraga nguo ciao makĩanjia kũrĩra mandĩko mugĩte makĩanjia kwĩhinga mahingaga nĩkĩ tondũ na maiguire riboti iria ciarutwo nĩ mabangĩrwo gĩkuũ nĩ mabangĩrwo kũninwo makĩona njĩra ĩrĩa mangĩteithia nayo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma mathiĩ na mbere nayo no ĩmwe tu no kwĩima tondũ barothi kwĩ riboti ingĩ ikanjagwo nĩ kwĩhinga na ndĩrema mũthenya ũmũthĩ kwĩna riboti tũgũkanja riboti wĩrirwo ĩna cancer riboti wĩrirwo ĩna diabetes riboti wĩrirwo ndũngĩhona riboti wĩrirwo we mwenyewe maũndũ maku nĩmathira riboti ĩyo nĩ wega ũmenye nĩ tũkũmĩkanja na barothi he mũndũ arangenirie mũthenya ira mabata macio na nendekete haha na arangenia mũno anjirie mwana wake na marima merĩ magũthiĩ bata mũnini ate na nĩaretikia fasting ĩno ona kona marima maĩrĩ ũguo ati rĩrĩngĩrĩria rĩgatumwo ũrĩa tumwo rĩgatumuka ũrĩa tumwo rĩgatumuka aje nginya yathira tumwo oro rĩu na tumwo rĩratumuka aje nginya thaa itora rĩmũhunjia nĩ itumuku ati ndĩmũtumithĩtie Kenyatta rĩgĩtumukaga no araje ati nĩaretikia kĩgongona kĩu ati nĩgĩgũthira after mahoya maya twĩ haha ko Freddy kuna ndo me haha maigure tori horo maogona maya na maretike nimegũbunjĩkanga na nikio tumanya behuti hutana bakuri kaunde gane kwaria so no menya mai muri amekire mugire nimekuima ni tando report icio ciothe nigetha report icio ciothe ciandĩkĩtwo report icio ciothe ciarĩtio nigetha report ciothe ikanjwo na Freddy ni ndetĩkĩrĩka to ni gwariria andũ andũ ndũigwo ngai ĩkĩra thĩinĩ wakwa report ciothe ciarĩtio nginya igũrĩ kĩhiko gĩaku igũrĩ nyũmba yaku igũrĩ ciana ciaku ona gũtukire ndũkande report gũtukire ndũkande kwa wĩra ona gũtuka atĩ kwanyu andũ mangĩhika no nginya mateo atĩ ona mũndũ athoma ndonaga wĩra kwĩna report ikoragwo ciĩkuo aya mehingire tarwo report icio na he kĩndũ kĩngĩ na gĩtandwo Mordecai atarwagire nguo agĩthiĩ gate-inĩ ya mũthamaki tarwagĩte nguo Esther agĩrĩrie kũmũtũmanĩra nguo tĩthiĩ wĩkĩre ici no akiuga we ndangĩkĩra icio akiuga ti nguo ndĩrabatara ona nyuma na ĩngĩ ndatarwaga nĩ kĩrĩa ndakarĩtio nĩ mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo na no menya Freddy kwa kĩndũ kĩrangenia na kĩndũ kĩrakĩra hinya nĩ tondũ Esther nĩ ahanĩte tarenda gũ comfort Mordecai nĩgethegania thĩinĩ wa situation ĩyo arĩ nayo no Mordecai ndetĩkĩrie kũigania thĩinĩ wa situation ĩyo Mordecai endaga gũcenjia na Freddy andũ ameharo na maingĩrĩte maringi ũguo ti kwenda nĩ manogetio nĩ mũndũ makorwo makĩgerera makanogio nĩ ũrĩa kwao manakorwo marwarĩte makanogio nĩ ũrĩa kwao kona arthritis makanogio nĩ ũrĩa mananyimwo visa makanogio nĩ ũrĩa makorwo me mũndũ mĩaka mĩingĩ mũno no matio maheo marũa makanogio nĩ mĩrimũ ĩtaramenyeka ũrĩa hana na nĩkĩo me haha na ũndũ wa kũnoga he ũndũ ndĩreka gweta Freddy ũguo no nginya he mũnĩ ũrangenirie wa rwĩmbo rũigire atĩ yes no nginya ũnoge no no ndũ ũcio ũragerera ũtanoga ndũngĩcaria Ngai Freddy takĩagũria no Mordecai tatua nĩ iganĩire aikare gate-inĩ harĩa andũ nĩ mangĩoragirwo no ugire ndi gwĩtĩkĩra nginya kũheo guo atiga to guo ona kwanja akonfotagwo nĩ Esther nĩgĩ we no ramakio nĩkĩ ngũĩ gwĩta gũkũ gũhithe ona ayege me gũkwenda gũkũ so nĩ ngĩrio kaũndũ takau na iganĩire no ugire aca niĩ kĩrĩa ndĩrenda no nyikere wega mũno ndarega nĩ tandũ wake nĩ tandũ wa andũ ao so Freddy no kohe mũndũ we haha ũrarogama nĩ tandũ wa andũ ao nĩ nginyagio noge nĩ ũndũ wa andũ anyu matetererwo uge mwana witũ ndegũtũra ũguo tarĩ mũtumia my brother ndegũtũra tahikanĩtie my sister ndegũtũra tahikĩte my mom ndegũtũra thiaga thibitarĩ hingo ciothe atĩ twathũkũma mbeca tũkamũtũmĩra andũ thigũkũ twenjoy na mam tũtimwenjoyaga na mam kũhingĩcanaga oro ũguo twenda ndithemba ĩno Christmas ĩno mwenjoy na your mam wega mũno na nĩkĩo tũrenda andũ mahana Mordecai matirahoya tu nĩ tandũ wao no marahoya tandũ wa nyũmba ciao nĩ tandũ itũra rĩao nĩ tandũ wa aciari ao ona nĩ tandũ wa kambuni yao ararutaga wĩra nĩ tandũ kambuni ĩngĩ gĩthoka kũruta wĩra no rogama nĩ tandũ wa kambuni ĩyo so koguo Mordecai ndarogama nĩ tandũ wake no nĩ tandũ wa andũ ao nĩ tandũ he mũndũ wandĩkĩte riboti na he marũa maneanwo atĩ no nginya mũkoragwo mweri 13 mweri wa 12 wao ĩno menya Esther amurire Mordecai mũrathiĩ kwa mũthamaki ũtũthaithanĩre tondũ menye marũa mekwandĩkwo na mekĩrwo mũhũri ũcio ndũngĩebutio so mũhũri warĩ mwandĩke na mũhũri ũrĩa kwandĩkwo wĩgĩkorwo nĩ mũthamaki ndũngĩcenjia watho ũcio kũu ndũngĩacenjĩkire ĩno menya ũrĩa kwahanĩkire Esther akĩgeria kuga gũtingĩhoteka itetĩtwo nĩ mũthamaki ndingĩthiĩ mbere yake ona ndĩrarĩ mwete wiki thiru koguo ndingĩcoka rĩngĩ narua na koti ũguo ndathiĩ mbere yake no nginya ndambũrũkĩrie rũthanju rwake aga kũ ndambũrũkĩrie ndakua Mordecai akĩrakara akiuga aca ndũgecirie atĩ Esther wakira atĩ honokio ndũ kuma kũndũ kũngĩ akĩmwĩra Ngai nĩ warehe honokio kuma kũndũ kũngĩ na wakira na we wakira na no ũtũteithie ndũgecirie atĩ maũndũ nĩmegũkwagĩrĩra maũndũ no mathũke ona after maũndũ macio mothe ĩno menya Esther nake aiguire ndũmĩrĩri yo atangathire
na futhi ni kwenda tu vasio ndame atio ndira hujia tha ici hayo ndira gutari no wega at least mundu wothe reka tene getha anyite haru tondu ndaigua hena andu megutithika Esther iyo inya keto igua hau hanini tu hau taune hega muno uri ugire ni tondu ni muhari 16 Esther chapter number 4 verse number 16 Esther chapter number 4 verse number 16 na Frothi andu ni mokite manogire ni nginyagio noge ngenagia tene nginya ririo kanoga tundu utanoga ndungioya ikinya yes koguo we onogetio ni murimu na we haha ukihona ono nogetio ni iroto njuru kwaje cia nyoka no njuru rotaga cia nyoka na nduranoga noga by the way take kuri mundu agenirie Frothi na ndigite ndoka ma ndoho ni ho mutheru ni andirikania ndigite na ndikano githe gukwira he mutumia urageniria haha na ndio batugithi na mendio na message yo aranjira atiriri ati atuiguire tukiaria haha na mwana wake akiro ena cancer ya ritho na gituika ati no athire aruto ritho riu na ndagitari kiugo ritho ruto no rithoke muno na rithokie maundu maingi muno athie ruto ati mamo twarathie karutwo mathi kumuthinja ritho rikiura thakame muno makiona matikuriruta so koguo makiona mari humbe riothe mari humbanie na thiini nigetha tondu rina cancer itikarehe kiria makihumbanie uguo riu hirio mari humbanirie uguo ri mwana handu ahone ri aimbire uthio wothe akaimba guku uguo ati mamua onaga mwana akorera mwana wake ni uri hana tondu imbite guku riu ritho rwake rekeimbia nginya guku uguo ni uri onire ati no muthenya umwe ri agituigwa YouTube tukiaria haha tukiaria agituigwa YouTube tukiaria no me ugire atia ati aiguru kwa ati ngiari ati akorire ndagwire ati gutiri undu ngai atangihota ati kigo kiu ni karugamire nakio ati mwathani gutiri utangihota ndiretikania no guko hujio gutiri undu mwathani utangihota mwana wakwa manawe gucoka nomo aranyandikirire Frothi ni ndahurire thimu tuhoya nake aturite turumiria kinyitaga kiria twaria na agitikia ati gutiri undu ngai atahotaga aranjire muhunjia istorari uguo mwana wako ni arahonire cancer ginya gukwara ibete ni kurathirire ginya ritho ni rumbukire ndemuragi ati ni rumbukire tiri muhorire tohoe ni guthikeria thikiririo agitikia uguo turaria ni gukuhanika na ndikoro Frothi kwa andu maigwo uguo manjie gwitikia ati ni nguhika na ndiko kuri andu manjie gwitikia thaa ici ati riu ni uguo family itu ni uhoro na ndiko kuri andu manjie gwitikia thaa ici ati andu itu ni mohoro na rikorwo kuri andu metikia thaa ici ati ni mekona wira na rikorwo kuri andu metikia uguo tuthomera hau Frothi na itorora o kahora I want to be honest mimi nilishindwa ku fast haya tiho tuma gacia ngai no kuiganite hari andu tukuhoera turirigia nao turirigia nao Fukuri Esther chapter number 4 verse 16 haya ana producer le ena matu andika message hiyo ni matha wako ite producer riri irari andu marari wira na ndaigwe ndetio cia irio ndio sako hapo to baada Frothi ndigwe kwenda ukiuka gaundu kangi ha mitambo-ini noma dikoro kigwa haha tandu ke hope matina ri kugana maragaya ni mbia hega Frothi wathite raifu kai ugatonagia matunda ati itunda riri ngari kuru Frothi ni kiri we utwame tu ni kuhinga tu no ato ni tunda ngi tunda hili atu hingite rekiwa ngai akiri omwe gatitina magiri anyway 16 atiriri thiũnganie Ayahudi othe riu ni Esther areke kwena murideka era ndu thiũnganie Ayahudi othe aria mari kuu Shushani riu aria mari kuu Shushani mwehinge kuria irio ni undu wakwa kuria irio no igwa mera atia mwehinge kuria irio ni tando wakwa agacoka kiuga na mutikarie ona kana munywe mithenya 3 muthenya ona utuku nie nani ona iretu akwa ni tukwihinga kuria irio toinyu mugo twihingira tu ona ithu ni tukwihinga na ndore turuta wira nao twihinge na thutha ucio igwa konoga riu teigwa konoga hau joke ndonye he muthamaki niku konoga riu igwa jike undu ucio utatwaranite na watho uria wathanite ni igwa ruga atia undu kanetio no watho koguo ruga atia ndenda gubunja watho
Undu utangitikirika ndubatie guthie mbere ya muthamaki utetitwo no mwahinga nie ni nguthie nie ndirakenda kuga barothi undu ugiritio kwanyu ona toko ndungiria mama tumbe tando ni ibaganda kana ukombo kamwiri twakena twitikia after mahoya maya okuria matumbe na matiguthukira ini we mukona na harajes etikio gukono ndogaie gwika arafu na ingigikua ri ate na ingigikua ri mundu nogete aruga ate na gikatia One mundu munogu aona fatawa gutura na gutiracenjia ri no nginya gucenjie na ingigikua ri ndigikue ndigikue ndinanyita Digera igo mundu one anoga urogete aruga niguo ndiitikiriti guthie mbere ya muthamaki mwehinge inyuko ithatu mutikena na nyire ni nguhinga ni nguthie mbere ya muthamaki ako ni ngukua ri ndikue ndakwira arafu tondu ucio Mordekai agithiira nake agika maundu mothe maria Esteri amwathite eke magithie makihinga so marenda maingire mbere ya muthamaki na ni kwagiritie utetitwo ndugathie so marenda gwika undu mugirie marenda gwika maundu matare metikerie tando ni mehingite meaning na Floyd to chapter 5 verse 1 chapter 5 verse 1 harafu niko tari mundu wigano haha na gwikinya atiriri ati muthenya wetatu mehingite riu muthenya wetatu agika atia Esiteri akihumba nguo ciake iria cihumbagwo ni athamaki atumia akirugama handu nja haria hari thiine muno kou nyumba-ini ya muthamaki niguo o haria hang'ethanĩire na nyumba iyo ya muthamaki nake muthamaki agikorwo aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene o nyumba-ini iyo yake ya muthamaki ni athi mbere ya muthamaki na muthamaki atagwĩtĩtwo wonekana hau ni koragwo uragagwo koguo onekana nĩkĩo abatiĩ gwĩka ni kũragwo no nĩuga nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ ndaramaka na nĩkĩo tũna andũ mataramaka uthi uhigire biashara yote kumaka ini kana ikugwa nduhiki onoko mamunyu ti muhiku we utakihana mamwanyu na nikoro wagirie kwe mamwanyu hikono kwa atumia ni marahurwo we utakagio ate ino kwa makaigwa atumia ni mahuragwo ageci ana tokoro uguo toko ni ageretie riri kuhika akaremwo otigo uguo boyfriend akimutiga riu esiragia no yoge no kumutiga ndukagerekanie mundu ni ndi hana baruthi ni mweto wake na tiguo ateng'ania tando ni agutigire akwe ni geji nduge ni geji ni ugi after mahoya maya diwe ni geji uri kino hiki hanega aya o haria hang'ethanĩire na nyumba iyo ya muthamaki nake muthamaki agikorwo aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene o nyumba-ini iyo yake ya uthamaki ang'etheire itonyero-ini rĩayo. Oh my God. Atekorwo gite ate. Ndiretigira. Akinogete. Augire atiri ndenda ukone kuo. Athie mbere na ndetitwo. No athie. Na wone kana mana ukuragwo. No no guthie. Na roga angethera itonyero-ini rĩayo. Angethera muthamaki getha muone wega. Okone uragwo tene. No ndikana he andu mahingite. Tondu he maundu mage baruthi. No nginya mehingire. Ndagethire tigirete oguo umenye kire renda ni break through na favor tondu kwanja eshua ndina guaya ndina aca ti oguo ekira nginya guyo thamaki nigetha no kone gukua ri agikwe nginya mutheru alafu na gwikinya atiriri hau ni ohoro wi ona Esteri ati muthamaki ona Esteri abatie kumuraga muona abatie gwita thigeria muona abatie kuwa niki areka hau na ndimwetete mutumia wake arogie hau jeori agitikirika niwe naigwa amona oguo hando hakuga amurage agitikirika dikiriria ma oroetikirika thini wa wira ucio oroetikirika thini wa biashara yo oroetikirika thini wa kihiko kiu oroetikirika thini wa mutorero waku oro ciana ciaku iretikirika ni mathomo ona muthiru korwo etikirika ne biashara oro etikirika muthenya umuthi esage etikirika ne muthamaki niki to ne mehingite so hegu etikirika gukaga wehiga hegu etikirika otangi kwinyitira tiga ni angiugire agerie tehingite ni angiugire niko gerite hingite no hahaugire no ginya tuhinge nduko ithatu na arathi ginya atarikitie kuhinga agithie na athie ri arafu au niho uhoro ri ngukuonie agikimwambararirie ruthanju rwake rwanene akimwambararirie ruthanju rwake rwake rwa furuthi kinya mbe ndagetheria ndoe urombararirie ruthanju rwanene
Orabara ruthanju twarwo nene nginya ruhonio ngai rokombari ruthanju ruhonio ngai rokombari nginya ruthanju rwa promotion ngai rokombari ruthanju rwa kihiko ni no ruthanju rwa kihiko ri ngai rokombari tu ruthanju rwa kihiko onokoro mama he mundu ajire ujire na photofy ruhare na makiri ni haha ati ndari ona na mundurume enda kurite he ungi wajite oje muhunjiru gwikwa de virgin Nyara sa ruthanju rwa kihiko urotamburukirio so atamburukirio ruthanju rikene mehingite atamburukirio ruthanju and then ha ni ho horo ribaruthi hau niho ati agikiambara agikimwambararire ruthanju rwake rwa unene yes rwa thahabu ruria anyitite na ruria rwa thahabu anyitite no akimutamburukirio ruthanju ru arafu amutamburukiria tundu ucio Esteri akithengerera hakuhi kogu ni atonya handu atangira atonyire ni atonya handu atangiretekeririo gutonya handu aragiritio gutonya ni atonya ni we ndirariria hau aragiritio gutonya hau utangire hau utangirekerire kamuraini kau karekiritwo utangirakerire niko kau nona hau rere tondu ngikira niho nona hau mweri ro mutingikira nona hau mweri no muturi na kamugunda kau kanini hau niho turaria nona hau gwatukirete gutire mundu gatongorie kwanyu ati gutire mundu gakinya agena PhD kwanyu nona karaini kau Esther gakira we no wese wa muthenya umuthi urakira turaini turia twikiritwo urakira tondu tuothe twikiritwo thiini wa rutwa Jesu Kristo agikira riu ati tondu ucio Esther agithengerera hakuhi akihutia ruthanju ruu muthiaine wa akihutia ruthanju muthiaine one drama tureka wone ureka hutirio guo arafu nake muthamaki agikimuria atiriri Esther muthamaki uyu mutumia ufatairio niki akimuria niki urenda noena ehinga etikirika akira haria tangirekerire na bone etikirika acoka akira haria tangirekerire acokorio tiriri niki urenda rikana baruthi niki mekite ni kuhinga mehingite kogu orio tiriri ona danuga ena ifata muthamaki amenya ungiona Esther yukite na ndimwitete he undu ramugia ni undu uriko he undu ngika nginya ngai igurwo ne asa baruthi he ngindo rabatara acha tataru oyo wana thaia hari ndirakemenya nginya ngai iguru ni ona he ngindo rabatara uria twatha thaia baruthi no nginya korwo ngai ni ona asa aya he andu maenda guthaithanirira nigetha meke atia una ngai ni ona he undu ngithathaia ona unyihe one oyo no maheke ndu rabatara arafu gugithia atia ona gundu uri ukwenda kuhoya ni uriku ati hamuri undu uri ukwenda kuhoya ni uriku tathi hau agina hagena hau ni ngai ngiakwambeire hau undu uri kuga wikwo ri ona ungikorwo kuga uheo nuthu ya mabururi maria njathaga ri ni guruga ati imagine kwenda koguo ni muthamaki uramwe no imagine ati ru president Ruto ikura ru baruthi riu ati ru onoko ni uthamaki onoko kwenda togane na nuthu ni gukugaira nuthu kiria giothe ukwenda rika ni kwihika kiria giothe ukwenda rika ni raigwa kiria na mariko mugita uguo uria nduri kana tatu magetikana na mahoe ngenyeke uria wothe mugetikaniria mahoe ngenyeke igwa na nikio turetikaniria ha bro tutiri atatu turetikaniria turi ingi arafu ti theru ni ugwikwo akimwira atia na Esther akiuga u rikane ma fasting ya ndio ndio wega muno kungikorwo we muthamaki muthamaki wakwa ni ukuona ari wega ri kwiko ni ukuona ari wega ndaguthaitha muke umuthi na Hamani iruga-ini riria ngurugitheirie so rikane meki me fasting no abatiga arugithiruga na niko ndo nyitiruga riria riraki tondu ritiria go nyama na niko kurikira kira tumire jugo bũrũri ya turikina giathi niho hau arugithiruga agwa muke nao muthamaki na Hamani mathiruga-ini riao Esther yarugitwo ki tuone nake muthamaki akiuga atiri tiga ogwe rugitwo ri tacokera hau bũrũri honde rä hau nĩ hega nake Esther akiuga kungikorwo we muthamaki wakwa ni ukuona ari wega ri kwiko we muthamaki wakwa ni ukuona ari wega ri ndaguthaitha muke umuthi na Hamani tiro ucio kono menya muthamaki atia program ciothe no koni uguthia Kenyatta Road ona koni uguthia Githurai kanja na tiro ucio umuthi kuguri protocol no gigajo kuranga jo protocol na ndarari horo maundu makahanika rucio ari horo maundu marahanika hindi yo rothi andu aturariri ha magana matandatu ma me hahari turakiwa tiro ucio ni umuthi tathoma hau ringi
ati nake Esteri akiugo nake Esteri akiugo kungikorwo we muthamaki wakwa ni ukuona ari wega ndaguthaitha muke umuthi na Hamani umuthi na kio bũrũri kũrĩ andũ maretĩkia umuthi niĩ ti rũciũ umuthi nĩguo mwathani gwakwa aregociria na rĩko mũndũ maretĩkia umuthi nĩguo niĩ ndĩrahona umuthi nĩguo ndĩraririkanwo umuthi nĩguo kĩhiko gĩakwa kĩraririkanwo umuthi nĩguo nyũmba yakwa ĩraririkanwo umuthi nĩguo famĩlĩ yakwa ĩraririkanwo umuthi nĩguo andũ aitũ mararirikanwo ti rũciũ umuthi arafu haha nĩ hega rĩu ati ndaguthaitha muke umuthi na Hamani iruga-inĩ rĩrĩa ngũrugithĩirie nake mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ ta tumai Hamani ahikĩrĩrie nigetha gwĩkwo o ta ũrĩa Esteri oigĩte. So Esteri uga ndĩmũharĩrĩirio mũthamaki na mũke ũmũthĩ ĩta nginya Hamani onoko nĩegũtũmĩtwo wĩra nĩarutwo wĩra-inĩ ũke nake mũthamaki akiuga atĩa haya agĩrithia Hamani ũke ihenya Esteri na iruga reke tũthiĩ iruga-inĩ rĩu rĩarĩ rĩakĩ nake mũthamaki ona Hamani magĩgĩthiĩ iruga-inĩ rĩu Esteri arugithĩtie nake mũthamaki arĩ iruga-inĩ rĩu rĩa kũnyua ndibei rĩa kũnyua ndibei thĩinĩ irio cokera hau nĩ hega nake mũthamaki arĩ iruga-inĩ rĩu rĩa kũnyua ndibei abotige Esther fasting no arugithia kĩ iruga rĩa kĩ kũnyua ndibei so ahingũra fasting yake na kĩ ndibei gũtirĩ kĩndũ kĩgabarothi ta kũmenya rika tugĩte atĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo rĩ kĩ in types and shadows nĩ kũrĩkana Jesũ akĩrĩa bathaka yake ũrĩa kire oire mũgate oya mũgate agĩcoka akĩoya ndibei akiuga gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thakame yakwa so gĩkombe kĩrĩa kĩarĩ kĩa ndibei rĩ akiuga gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thakame yakwa so akiuga ndibei ĩno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo rĩ kĩerũ rĩ ĩrũgamirie thakame yakwa gĩkombe nake Esther rĩ ararĩkia fasting na gĩkombe kĩa wine a picture of the blood so amenyire the only way gũcinda na gũtooria Hamani nĩ kũhũthĩra gĩkombe kĩa wine blood of Jesus na nĩkĩo bũrũri ũmũthĩ hena thũ tũratooria na gĩkombe ũmũthĩ tũtirĩ na gĩkombe kĩa ndibei no tũhũthĩre rĩbina ona he angĩ tũrahũthagĩra nginya maĩ hoe tondũ ti kĩrĩa ũrahũthĩra nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo na bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya hinya wa gĩkombe kĩu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hinya cokera rĩngĩ hau bũrũri hau nĩho rungu wendaga rĩu ũhoro ũcio atĩ nake mũthamaki ona Hamani magĩgĩthiĩ iruga-inĩ rĩu Esteri arugithĩtie na kabasti nĩ mũthamaki wa mũruta harĩa wa mbere othire obunjĩte protocol wa mũruta netĩkĩra ona kauma meeting atigane na meeting icio ciothe na oke iruga that's the thing ona na othe mareho iruga-inĩ rĩu othe nĩ mareho kũu mahoya matiaiganĩte kũmũruta kũu kana kũbunja protocol ũguo mangĩakĩhoire tu maĩ kũhinga bũrũri he maũndũ mangĩ mabataraga kũhingĩrwo he mbara ingĩ ibataraga kũhingĩrwo he ngoma ingĩ thĩna ũngĩ ũtũrĩte mũciĩ mbara ingĩ cia mbere ingĩ cia mĩgũnda itũrĩte kuo wakorire kũnyũkĩrwo mĩgũnda ona rĩu no mũraroira mĩgũnda nĩ atĩ ũgwĩka matarĩ meka ũgũtũma gũtire mbara mũgũnda nĩ ũcenjie ũrĩa mekaga bũrũri nĩguo kĩrĩa gĩthĩno gĩakĩrwo nginya ngengere ciokire gũka gũkũ arabu nake mũthamaki arĩ iruga-inĩ rĩu rĩa kũnyua ndibei na hau nĩho abotia barodi thiĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 14:18 gotige nayo kĩambĩrĩria 14:18 tũtirĩ tũrahoera mabata twĩna mũhaha ndĩrarĩ ndeka ta 10 ũguo ndarĩkia tũhoera mabata no tũrĩcoka haha karũgame tũgaikarwo hau 14:18 raiga atĩrĩrĩ nake Melkisedeki mũthamaki wa Salemu akĩruta mũgate na ndibei mũgate na ndibei owe mũthĩnjĩri Ngai mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ mũthamaki nĩ mũthĩnjĩri Ngai akwĩte ofici igana rikana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ mũndũ akuaga ofici ĩno agĩkorwo mũthĩnjĩri Ngai agĩkorwo mũthamaki no Mordekai arĩ na ofici igĩrĩ arĩ mũthamaki na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nĩ Ibrahim aumĩte mbara aumĩte kũrũa mbara na Kidaroma na nĩ ahota thĩinĩ wa mbara ĩyo na rĩu evarĩ
etagwo Valley of Sheva thĩinĩ wa mũkuru ũyũ wetagwo Shefari hau mũkuru-inĩ ũrĩa rĩ nĩ mũnogu mũno na nĩ anogete ona nĩ arigwo mwĩrĩ wake ũhinyĩrĩkĩrĩire no agĩtũngwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mũtũrĩre wake mũndũ ũtagwĩtĩtwo rĩngĩ thĩinĩ handũ angĩ mbere ĩyo thĩinĩ wa Bibilia wetagwo Melkisedeki no kire na kĩ mũgate na ndibei agĩka atĩa agĩkĩmũrathima akiuga atĩrĩrĩ Abraham arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno cokera rĩngĩ hau agĩkĩmũrathima akiuga atĩrĩrĩ Abraham arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno o we mwene igũrũ na thĩ ningĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogathwo o we ũrĩa ũrekereirie thũ ciaku agacineana moko-inĩ maku nake Abrahamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe cia ndaho take twambe twĩcirie ũndũ wa bata mũno haha na ũndũ wa magegania mũno tũcokera basi nĩ mũgate na ndibei hanini nake Melkisedeki mũthamaki wa Salem akĩruta mũgate na ndibei o we mũthĩnjĩri Ngai Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩkĩmũrathima akiuga atĩrĩrĩ Abrahamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno o we mwene igũrũ na thĩ ningĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arogathwo o we ũrĩa ũrekereirie thũ ciaku agacineana moko-inĩ maku kinya hau barũthi arathimwo eka atĩ amba mũnengera mũgate na ndibei arĩa mũgate na ndibei eka atĩa amũrathima koguo ndekũmũrathimĩte atarĩte mũgate na ndibei amba mũrehera mũgate na mũrehera ndibei arĩa mũgate na ndibei amũrathima so kwĩna irathimo ciũkaga barũthi warĩa mũgate na warĩa ndibei o nĩ Melkisedeki na matioine na Ibrahim matioine matongana rĩa mbere Ibrahim nĩ angĩarigire we nĩkĩ ũngĩthũkia waruta kwĩ ici asa no Ibrahim akĩndicana akĩneo na neo nĩkĩ kwahanĩkire akĩrathimwo twĩ hamwe barũthi Isaiah 25 nĩ gũka tũkĩte rĩu tũkĩte mahoya-inĩ tũkĩte mahoya-inĩ rĩu Isaiah 25 mũhari ithatũ tũkĩte mahoya-inĩ rĩu tũkĩte mahoya-inĩ ona no wetage arata aku kana mũciari waku ona kahe mũndũ mũrwaru no ũcaragie mbica yake na wewe hari urenda kuregethe muthenya umuthi no wethage kiria no wethage raibina hau na kana juice na wago na sai no tuhuthire ni ho Isaiah 25 verse number 6 how ni ho verse number 6 kirima-inĩ gĩkĩ rĩ nĩkuo Jehova mũnene wa ita na rĩu bũrũri ũyũ nĩũrenda gũtarĩria maũndũ madatariĩ tũhoĩ ndĩrenda gwĩtĩkia maũndũ maya nĩmo mekũhanĩka bũrũri twahoya atĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ nĩkuo Jehova mũnene wa ita kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ tũrĩ no mĩkĩ nĩ kĩrĩma gĩkĩ tũragocera gĩkĩ tũrathathaĩria kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũrĩ rĩ atĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũrĩ rĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ nĩkuo Jehova mũnene wa ita akarugithĩria ndũrĩrĩ ciothe iruga rĩa nyamũ noru akarugithia iruga kũ kĩrĩma-inĩ kũu aruga kĩrĩma-inĩ kĩa korwo na iruga so kũ hĩndĩ kĩrĩma gĩkorwo na iruga tũkĩna iruga muothe kĩrĩma kĩna iruga nona kĩrĩma gĩkĩ kĩna iruga haya thoma hau akarugithĩria ndũrĩrĩ ciothe iruga rĩa nyamũ noru na rĩa ndibei njega ĩkĩrĩtwo mũrĩo nĩ kĩnyita itanakerwo no igwa rari horo akĩ wa ndibei iruga rĩrĩ na ndibei blood of Jesus kĩrĩma-inĩ rĩu bũrũthi kuma hau he maũndũ maragwĩtwo magwĩtĩtwo maũndũ marĩkũ na mũrĩra gũtarĩria acirugithĩrie iruga rĩa nyamũ noru ina maguta maingĩ mĩthimo-inĩ na rĩa ndibei ĩrĩa njega makĩria ĩkĩrĩtwo mũrĩo nĩ kĩnyita itanakerwo nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte hau nĩho rĩu auga atĩ hĩndĩ ũkwagĩa na iruga rĩ hĩndĩ andũ mararĩa rĩ he maũndũ ageka hĩndĩ andũ mararĩanĩra rĩ he maũndũ ageka na maũndũ maya nĩ mũndũ tũhoera bũrũri mũthenya ũmũthĩ ũndũ wa mbere rĩ nĩ ũrĩkũ hau thoma nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe akĩninĩre kĩrĩma-inĩ gĩkĩ so aruga kĩrĩma kĩu gĩbutia kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ bũrũri no menya kwĩ indo ihumbaga andũ nĩũĩ kwĩ maũndũ mahumbaga andũ nĩũĩ andũ nĩmekĩragwo itambaya cia kĩroho no menya bũrũri no ũkorwo wĩna kĩoneki no gĩkĩrwo gĩtambaya thĩinĩ wa gĩa kĩroho no menya no ũkorwo na biacara ĩkĩrwo gĩtambaya andũ matirĩũkaga kũgũra ti kwenda biacara ĩkĩrwo gĩtambaya itharĩ ũrendia njega ona wĩna nyingĩ ndũraga no hena gĩtambaya ona ti ũguo kĩhiko gĩkĩrwo gĩtambaya ona mũirĩtu ũngĩ gĩkĩrwo gĩtambaya ndakonwo mũirĩtu nĩ mũthaka no ekĩrirwo gĩtambaya ndonagwo cokera rĩngĩ hau gĩtambaya tuone hero gũbuti itambaya ciothe nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe atĩ nĩakeheria kĩ
kire kihumbite kire kihumbite ginya kihiko kire kihumbite ginya biashara kire kihumbite ginya ciana citu kiu kihumbirite meaning barothi thini wa gathia kirho ni kuri ndi humbagira andu no kihumbirwo barothi no ngangane no humbirwo ginya ndukahe visa ugithia kuri ndonekaga hona ta hathari mundu wa humbirirwo ono gikihumbirwo muthuri wa kuhumbirwo ni njohi ahumbirwo pio no ngeyeruga ati kindu kia mbere kihanekera kine maini kiu kihumbirite ni ageftia na riko he andu marathikiria tha ici maraigua kiria kihumbirite mutorero wakwa gitamba ya kiu giekirirwo kihumbirite ndigathie na mbere kihumbirite nigetha ndure handu hamwe etikia nigi gofte fraud ndakurire hindi muto hoire satanism mwe agitwira agitwira ati thini wathi akirone mari kindu tutaga spiritual tents spiritual tents ni kuri hema cia kiroho ona kanitha no wikirwo hema ya kiroho ndugakura mure hingana ndugakura to mutire murafunja hema cia kiroho na nikio hindi gukinya barothi na tofuthirie mithemba ya mahoya ha to kinya hingo ciothe hoya supplication hema hindo fati kuhoya declaration prayer mahoya makudikerea wekire magike na kwariria cancer da kwariria aje kwa address cancer gurikana hindi mwato hoire satanist mo gituhurira thimo gitwira andu acio marahoya guti undu mareka tukimekerire hema mahoya mararingati hemeo ndire kuigua guo nduguru kwenda ona ko muigite ka mutingite ni ndatuwanga barothi kuma hau ginya umuthi na no nyite wega muno tuga iri kona mchawi kana iri korona muganga ni kuri spiritual tents sigo kundu kou na nikyo ndakuri handu hagikorwo ke tu hoye gerekano handu heko hena muthigiti handu hagiko hena muganga handu ho na kigongona kiao na hena hema yao so andu acio mangia kwemenyerera barothi no kuri andu iri yo matihota kuhoya muno na toro uguo no kuri taru gikoro nyumba yarutagirwo muganga tuge nyumba ya barothi wa kombora ta nyumba ya dakombora ya ina muganga ni ukona that covering ya kiroho so ungiaga kuhoya break that covering watu korwo we kondo kundu hota kuhoya rigwo ginya gucunga we nyumba no umaja ukahoya i uingire nyumba gacunga niki tondu kwina gitamba gikundu ku ni kuri hema yeku hema yo fati kanjo nogo nogo twenda gwikana ngeci cia nigetha tukaje hema iria ciothe ciigitwo tukaje hema iria ciothe ciikiritwo to ni kuri hema cio ciikira uginyo guri ciana citu ni kuri hema ciikira uginyo kuri andu itu ni kuri hema ciikira uginyo kuri andu itu toniti nao no ginya tukaje hema ici ciothe so kindu kia mbere barothi ni hema no we ko hena hema ya kirirwo muturiro waku nikio tendekaga tukohe gitamba wekirirwo ino he mutumia ukie kanithini yageni muno bali na tuwa witu ona mukathoriki ukita mahoya na muno wake ena biashara no ndiguragwo agikora giari ngigwa tobunjaga hema ciothe agetikia tigitamba kau ni gifta in fact ati muthenya uyu ungi andu mamuragia atiriri ati koregire nduke njeru ati ginya marone hakite rangi timura ginya kora hakithire ginya rangi wega atia ati ugati no kete na gucokia nganga thona ngida ati wow ati ni uri igurirwo ti andu mararaini yo ati ne regire nduka iturite hau ndanaiga no matiramionaga ya ina gitambaya ugira mundu ina kambuni hana de hego tenda tandu gitambaya gukira ndu meha barothi na ni athaka ona yo kiona mutaru mundu muthakari no mundu na mundu muthaka no karigo aga mundu niki oragio taru barothi go guo ona kirigo ngiye mundu wegite kiria niki tu henda ndorokie kirigo aya magite andu niki aya na niega no ni gitambaya no ngeyeruga gitambaya kiu ni agiftia na ndo maraturora ya hogu gitamba kinu gigwafta so undu wa keri shalalala ni hega gitamba ni kirafta we kirafta haya hamwe na tama wa kwihumba mutwe urio uthikiriirie andu riri ciothe no gwikiragwo ginya ki ginya tama kugira no wikirwo gitama barothi ukona wina biashara no ni yakirwo gitama gia kurehe ndire ni gitama ugutura hau ugina gitama barothi uri taru thaicio gikirwo gitama ha na andu makurorera ai othe makiria marorete magana monjari ai othe me haha barothi ri ungikirwo gitama ri mataike miaka ni barothi ka ni kiria ni mugocithia gitama barothi umenya ka gitama gifta no gitama gifta ftite so hai odu akere barothi ri gugota maundu matukana mana nigetha tuhoire andu mafuta macoke turie giathi haha uguka haya undu ucio ngiri geku alright haya gekuone kungaria akengaritie agakenina fiu tene na tene so ku kirima-ini kiria kindu kia mbere gofti gitama kindu ya kire kirima-ini kiria korahaneka maria ni gofti giku ino me barothi ni kuri ku premature mundu agakuiku tikia ngai
na bũrũri nĩ gatũnyite mũndũ othe atũrora haha ti kuo ciothe cia Ngai kenjokere rĩngĩ ti kuo ciothe cia Ngai to bũrũri nĩ njĩtĩkĩtie andika na mawifu nĩ njĩtĩkĩtie ũguo nĩ njĩtĩkĩtie mwana kana abatie mwana ndabatie gũkua au nĩ niĩ bũrũri mwana nĩ aciarwo akua thiĩ atarĩkĩtie ona kĩrĩa gĩtũmĩte okeri cokera rĩngĩ vacio okera vangi vacio gĩkuo nĩ kũng'aria akĩng'arĩtie agakenina fiũ ate ageka atia agakenina fiũ ate hau koja hau gũtenega agakenina fiũ bũrũri ndĩna wĩtĩkio kwĩna premature death tũkũnina fiũ ũmũthĩ mwana ndegũkua rĩngĩ mũthuri waku akuo nginya mũtagĩte mwana nake atia mũthuri waku rĩ akua atia na mũrĩigaga nduka waku atia hĩndĩ ũkũhingũraga nyũmba he kũndũ tũrĩgĩte gũthiĩ kũhoyana gũkũ magĩtwete nyũmba ĩno maka maratwĩte tũkahingũre tondũ he mũndũ wao ũrakĩte nyũmba no akuire mũthenya wa kũmĩhingũra hĩndĩ gwabangĩtwo nĩ gũthiĩ kũmĩingĩra akuire rũcinĩ gũthiĩ kũhingũrwo thaa 8 ta imagine wakĩte na mbeca nyingĩ nyũmba seriously arabu ũkuĩte aingĩrĩte ĩikarwo nĩ mũndũ ũngĩ so ĩtĩkie gĩkũ nĩ gũthiĩ ũndũ ũcio nĩgetha tũhoe bũrũri ningĩ Mwathani Jehova nĩ akagiria maithori mothiũ mothe so bũrũri tugo ũndũ wa mbere nĩ gũbutio kĩ gĩtambaya ũndũ wa kerĩ gĩkuũ ũndũ wa gatatũ kũgirio maithori so aikoni ũrĩrĩte ta andũ a maũndũ maku nĩ tondũ rĩko nĩwe tũrarĩria Ngai nĩ ũkũgiria maithori ũndũ wa kana na rũmena rũrĩa andũ ake mamenetwo arũnine rũthire thĩ we ũmenetwo rũmena rũu nĩ rũrebutio ũmenetwo mũno nĩ andũ anyu ukamenya nginya na mũthuri waku Ngai nĩ areftie rũmena rũu in Jesus name naguo ũndũ wa mũico tondũ Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio tondũ Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio so koguo bũrũri twagwĩta maũndũ maigana mana tugo ũndũ wa mbere gĩtambaya nĩ kĩrebutio ũndũ wa kerĩ gĩkuũ nĩ kĩrebutio ũndũ wa gatatũ maithori na ũndũ wa kana kũmeneka kũrĩa ũmenekete ũguo nĩguo tũrĩkie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo Ngai areka wĩharĩrie tũkĩhoya tũkĩoya mabata ma maku mothe tũhoere wĩharĩrie harĩa ũrĩ nĩ kũhe mũndũ ũngĩ ta mũndũ wanyu tũkĩingĩra ha mahoya-inĩ na nĩ mabũrũri tũkũhe nginya rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaiya bũrũri ĩta mũndũ waku tũkĩoya mabata mahana bũrũri haha ũguo nĩgetha tũhoere mabata maya mothe tũkĩhe rwĩmbo rũmwe tũkĩine rwĩmbo rwa gũthathaiya haha ũguo ĩta mũndũ ũcio ũretĩkĩria onako mwana waku nĩ mũrwaru mwĩte mũigĩrĩre moko hau onako no thiĩ hema mwanyu rĩngĩ mũmũcina nĩ mũrwaru thiĩ mũigĩrĩre guoko onako no wĩte mũthuri waku mwĩre aingĩre life thaa ici tũhoe rĩngĩ ona ndona wĩra mwĩte thaa ici nĩguo twenda kũhoya rĩngĩ ona thaa ici he mwana waku ũtũrĩte orũrĩte na nginya ndona nĩ athomire ndona wĩra mwĩte thaa ici mabata mane hĩndĩ twenda kũmaigĩra moko thaa ici tũmaigĩre moko tũhoera mabata ma mothe tũgũcoka tũrĩkĩrĩrie na ethe harĩa gaka nĩ kahinda tũkĩine rũmbo rũrĩa gũthathaiya Ngai wĩharĩrie nĩgetha tũhoere mabata mothe Ngai haha kwĩna hinya mũnene Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya mũnene Thakame-inĩ ya Jesũ wĩna ũtoria mũnene Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũtoria mũnene Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya mũnene Thakame-inĩ ya Jesũ Ngai nĩ araona kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtambaya nĩ kĩrebuta kĩrĩma-inĩ gĩake kũmeneka nĩ kũrebuta Thakame-inĩ ya Jesũ
thayo, thayo monene, thakame ya Jesu, kwĩna thayo, thayo, thayo monene, thakame ya Jesu, kwĩna ũtoria mũnene, thakame ya Jesu, kwĩna ũtoria mũnene, thakame handũ hau haratuga no hahutie, hau haimbĩte, hau hena thumu, hau hena kĩrũme no hahutie. Ũyũ nĩ mũthenya waku, ũyũ nĩ mũthenya waku, nĩ ũgũtũrĩkania, ndũkũmeneka rĩngĩ, ndũkũrĩra rĩngĩ, ndũkũiga biacara ĩgwe rĩngĩ, mateso manene gũka, nĩ ũkũhinga, mũthuri waku nĩ ekwĩhanda. Shoteke pekete kama moshia la baba yanda. Oh my God, shirilo lo kata la babosha. Bueno honio, bueno honio, bueno honio, bueno honio, bueno honio. Shalama moshia la baboshia la baba. Este querido brother de tu yo este que se nace kustiku horingi. Motivo kanela khwanyurenge. Ndio tadiyaga. Sendi wale tura Yesu. Shamama moshirika mamosha. Wewe tadiyaga ndio godie. Wewe tona ndio kona munyo bodo. Wewe matuma kumana dina. Wewe kijoro mero kuruta hata kwaria. Wewe kijado utito magane tando momera hena kino kina kona. Ruoro ide no mwero wakunero radhi. Ruoro ndero radhi ide no wale kwa Yesu. Kayo yo hoyaga. Tahana mondo. Akuire tani kwa na magina mode. Hallelujah. Jerema mama moshika para mamozete kama mozi ya tata. Shamimba kata mamozete kama moshi. Lilolo kopa kata mazete moshi. It's the name of Jesus. Shaka mama zato moshi ama. Sheretete kama maya shamba. Kwena ndo daisi maje kuwatari kunyire kuma moto kinya mama. Hinya wageni rase right now. Kwena mundu mwere wakana tari mae maumaga. Otorete othigimite. Kinya mungu na kinya mwere mugima na kiono kiuge kithiraga. Gainere ftie thigime yo kuma muthi. Mai macio mumaga mwere wakuma tikuma ringi. Witaga mwere tari mai. Ndugwita mai macio ringi. Ngai uria tuhoyaga ni umite. Na ni unete kiriro giaku ni ukuhokanira. Thiini wa ritwa Yesu Kristo. Sharaba mosha kama mosha. Wewe mundu ufagirwo operation ya ngoro. Na gainere mekinya muthia kuma muthenya umuthi. In the name of Jesus. Operation ya ngoro. Gainere mekinya muthia thiini wa ritwa Yesu Kristo. Na ndiri gutare wimbo we hagatagateini haha uguo okoretwo no wimbo rakugia no reciragia ni uguthie gwika operation of this time no ni uretigira tandu wimbo ucio urona ni urona tari cancer e hau no thikiriria Ngai ni arakuhonia umuthi thiini wa ritwa Yesu Kristo kana no matie kumu motari ho maraigua tandu maombo kama makoretwo mena thina na thina ucio wa ngothi ni wathira in the name of Jesus thina ucio wa ngothi ni wathira kuma umuthi ndugukora ringi kuna ndurigo metho na jure na iteka wetho atujure ne kogwe gwaga wetho na jure ne iteka shalalala shamiko pakata babosha como mode kiondo kiune giathira como mode kiondo kiune giathira in the name of Jesus shariko shima baboshia ba ndarigo maitho netajereri no rafagiro guthikurutuo la shima baboshi baba baboshi. In the name of Jesus.
ndokoruto Ngai nĩ akũririkana, Ngai nĩ akũhonia. Nĩguo ngũrũthi cia maniũrũ irauma, ngũrũthi cia maniũrũ irauma, ndũhotaga kũhuhia wega, ngũrũthi icio nĩ irauma ũmũthĩ, ngũrũthi icio nĩ irauma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Shabakata mamoshia mama, ngũrũthi nĩ irauma, ngũrũthi nĩ irauma, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Nĩguo mũndũ imbĩte kanua gake, Ngai nĩarefute ũimbo ũcio thĩinĩ wa kanua. Nĩ thĩna ũrahana tarĩ kũnyita rũrĩmĩ rwaku, na nginya nĩũremwo nginya nĩ kũrĩa, na mahinda mangĩ ũraria ũratahĩka thakame. Ngai nĩahutie ũndũ ũcio kuuma ũmũthĩ, na ũndũ ũcio nĩ wathira. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Nĩguo tu nyondo yaku ya mwena wa ũmotho, nyondo yaku mwena wa ũmotho ĩna wĩigũ wĩho, na ũkoretwo ũgĩthũa, na nginya hena gathundo nĩ kanjĩte thĩ kũromboka. Thikĩrĩria, Ngai nĩ akũhonia kuuma ũmũthĩ, Ngai nĩ akũhonia kuuma ũmũthĩ mami, Ngai nĩ akũhonia, Ngai nĩ akũhonia mami, Ngai nĩ akũhonia mami. Shiriolo shiapakata mamosha, shirerete tatarabosha, mama shirikala mama yando moshia na mama. Stroke nyitete mwena ũmwe, na igua tu mwena wa ũmotho, na mũno nĩ affectete kũgũrũ nginya ũgĩthiĩ ũrĩgwo njũĩ tu nĩ akũgũrũ wĩna thĩna, na nĩguo kũgũrũ ũtakũrĩa kururia, na ũndũ ũcio nĩ ũko ũkanyita tarĩ mũgongo waku, hena ruo rũraikũrũka thĩinĩ wa backbone kĩguo ĩna thĩna. Thikĩrĩria, Ngai ũrĩa ũtũhoyaga nĩ akũririkana thĩna ũcio nĩ wathira, thĩna ũcio nĩ wathira, thĩna ũcio nĩ wathira. Shapatata maoshia kataba baboboziaka, shapika mama moshianda, shipakama. Nĩguo mũndũ nyitĩte nda yake wĩna breathing ya mĩeri ta ĩrĩ ũguo, na nĩ kũgiĩte mũno. Thikĩrĩria, kwĩna hutia rĩa kũhutia, breathing ĩyo nĩ yathira right now, in the name of Jesus right now. Fibro ici nĩ ciathira kuma ũmũthĩ. La mama shapika manova sika palaba. Oh my God, shapaki moshiati kanda. In the name of Jesus Christ, they were there no bleeding, nose bleeding, ne adira kuma ũmũthĩ, nose bleeding ne adira. Shabika mathikĩrĩria, wohetwo mũcibi haha nĩ tondũ wa thĩna wa mũgongo, nginya thĩ isitũra rĩu no mũcibi, ruta mũcibi ũcio Ngai nĩ akũhonia, ruta mũcibi ũcio Ngai nĩ akũhonia, nyita, ruta mũcibi ũcio Ngai nĩ akũhonia. Mũcibi ũcio Ngai nĩ akũhonia, mũcibi ũcio Ngai nĩ akũhonia. Shababa shiba, nĩguo nĩmarigwo tarĩ indo irarutwo ũthiũ wao, ũrĩguo ũthiũ tarĩ indo irarutwo, nĩ ta kĩndũ kĩrarutwo thĩinĩ wa ũthiũ waku, kwĩna mũndũ, kwĩna gĩtambaya kĩrarutwo, ũrĩguo tarĩ indo irarutwo thĩinĩ wa ũthiũ, ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no ũraigua ũguo. Shalababa yanda, shirila la kando boshaya, shalababa shalibaba. Shalababosh, shalababosh, shalababosh. La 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 babosh, shalababosh, shalababa. Lilo lo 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 lo, shiri baba yandi bo shababanda. Riba mama shita kama ma. Iromo cia kukoretwo nĩ ironda itahonaga, no geretie gũthiĩ thibitarĩ na itirahona. Iromo ici nĩ ciahona kuma ũmũthĩ. Iromo ici nĩ ciahona in the name of Jesus Christ. Ndarigwo ritho rĩa ũmotho rĩtonaga wega, na ritho rĩngĩ rĩronaga wega, no nduonaga wega na ritho rĩa ũmotho, na ritho rĩu Ngai nĩararĩhutia kuma ũmũthĩ. Thĩna ũcio nĩ wathira, thĩna ũcio wa ritho rĩaku rĩa ũmotho nĩ wathire kuma ũmũthĩ. Amũkĩra ũhonio waku, amũkĩra ũhonio waku, amũkĩra ũhonio waku in Jesus my name. Shakalababoshia maga. Ona thaici kwĩna ruo rũnene mũrĩguo tarĩ gĩthũri-inĩ gĩaku, rĩguo tarĩ kĩndũ gĩkomeire gĩthũri gĩaku, no rahuhia ũguo kĩiguo ruo thĩinĩ wa gĩthũri gĩaku. Thikĩrĩria, oya ũhonio rĩu, oya ũhonio waku rĩu, oya ũhonio waku rĩu, oya ũhonio waku rĩu, oya ũhonio thĩinĩ wa gĩthũri kĩu. Receive your healing now, receive your healing now. Shapataka, receive your healing now. Sharara.
Shalababoshi kama mayanda. Wewe na growth hutie growth hari ari reu. Gainera hutie growth yo, gainera hutie growth yo baina. Oyo growth to meigata. Tuingata growth yo yume. Twareria growth yo reke aje kuma. Wewe growth reke mutumi yo reke muthuri yo reu growth yo mareu. Shalababoshi la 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 la. Shiribaboshi yapamamo zatakamo. Risho pakapamamo shi reke magoro maibete. Arthritis uma reu. Diabetes uma, asma uma reu, stroke uma, epilepsia uma, tiuma uma reu. Mwathani kondo guothe kuhutitio, ndaria mwaki wohonio, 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 ndaria mwaki wohonio. Agemeimete mwathani tondu wa ciana ciao, agemeimete ni tondu wa athuri ao, agemeimete ni tondu wa athuri ao, agemeimete ni tondu wa hiko ciao. Age muthamaki meimete nigetha ciana cio itige njohi, age nigetha muthamaki mahike, age nigetha mone wira, age nigetha marikie mathomo. Mwathani shami baba bosh lilala baba bosh rima mama mimo bosh shapi baba baba talama mama shababa boya balama Riko bika mama yanda kwina matuma na higana na gainera mahigoro kumomuthi ni uraigwa na matuma kuno kono tokigwa tamana higana na ni uretigira matuma cio matika higana cio thikiriria gaini ya kuhutia gaini ya kuonekanira na gaini ya kuhinya mweru kumomuthi matuma cio ni mahona. Kuna mirimu etagacoka ringi mirimu generation ni tumeigata irumisi na korwo kwanyu miario aririo maundu matigirwo irumisi na korwo tiri-ini muri magame unda mukarwara he mugunda muri magamo karwara tondu mugunda ucio ni waririo mugambo taramisho pika mabashuba muturite mugucanirie migunda nginya mwina makesi thaici tutagatha kesi icio ni ciathira ni tuingata kansa kwanyu gashabigalaba kansa Cancer, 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 cancer. Shalalalalalalalala. Cancer, lekia memero, lekia da, lekia maguro. Ironda itahona gwa cietie kuma, ironda itahona gwa cietie kuma, ciejie kuma, ciejie kuma leu, ciejie kuma leu, ciejie kuma leu. Mwathani andu angi mohirwo matire na wehia maigĩrĩirwo nginya menjera thaici mageretie kũrutwo matirĩ mauma twaria kuma kwao Mwathani angĩ nĩ mekire maũndũ no nĩ meonete makahera twaria kũrekererio kwao andu mehaha marametĩkĩria angĩ mũthamaki ciana ciao nĩ ciũrire angĩ brother ciao nĩ ciũrire na irĩtu matirĩ mathire twametie mũciĩ rĩu twametie mũciĩ Mwathani twametie mũciĩ Mwathani twametie mũciĩ Mwathani twametie mũciĩ Mwathani ipaka twametie mũciĩ in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Na mention ni tumeigata. Ni tumeigata. Agema kutona thino wago tukanero Mwathani. Fafa. Kuna ndo thaici moete moko mona iguru mari kuria mari. Magetekia Mwathani ati ni mari oyurio na hinya mweru. Matutemeririo gutungatirwo nowe. Matutemeririo kwaria na thiomi Mwathani. Ndahingurithia thiomi icio kuma umuthi. Ndahingurithia thiomi icio ndahingurithia tungata ucio Mwathani Mwathani ndareria riera riri riu ndareria riera riri Mwathani reiyure mwaki waku kuria guothe mari kana nyumba-ini kana mawira-ini kana marugometie ngari handu kana marero ria me ngurubu haria mari ndaria mwaki riu amukira hinya mweru iyurio na hinya shaka paka pala mando shirira kashia mana shapila tata ajia kwaria na thiomi riu ocio mwaki wa Ngai riu shalalalala shatalaba shupika taramama yata ocio hinya wa Ngai ajia kwaria riu shamama makatara mamoshia ndahingurithia rathi riu ndahingurithia cioneki ndahingurithia megambo kigo kia oge kigo kia mumenyi ihea ciohonio ndacihingurithia riu in the name of Jesus. Shapakaba Mwathani maya nĩ mabata mandĩkĩtwo
nĩ andũ matiandĩkĩtwo nĩgetha tũtũmathome Mwathani, mandĩkĩte na wĩtĩkio. Mwathani thĩ no toge kũmamenya mothe, nowe wĩ Ngai oĩ maũndũ. Angĩ matirĩ na ciana Mwathani, angĩ mathamaki marĩrĩrie kũhikio Mwathani na kũhikania, angĩ kwao magomete mĩrimũ Mwathani, mbeca ciũrarĩo nĩ mĩrimũ wao, mabata ma mothe Mwathani niĩ ndamambarĩria na kũrĩ Mwathani, niĩ ndirĩ ũndũ ingĩkĩra mabata maya, niĩ ndirĩ na ũndũ wakwa kĩũmbe, ona kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩwe ũhete Mwathani. Wewe yũrĩtwo nĩ tha, wewe yũrĩtwo nĩ tha. Mwathani, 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 Mwathani. Aya Mwathani nĩ ũrahutia mĩtũrĩre yao, nĩ ũramaiguĩra tha marabatara tha. Angĩ marĩirio mĩario, angĩ magĩrwo nĩ iroto njũru, matũra maitagwo ũtukũ, nyũmba cia indo ikoragwo ithigithie, angĩ mũthamaki wa thayũ, ona thaa ici kwĩna maroho maramaita, ona thaa ici kwĩna maroho marathiĩ mbere yao. Mwathani ndaingata maroho mothe maramagia, ndaingata macini mothe maramagia, ndaingata maroho mothe maramagia, reke maume, reke maume rĩu, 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 reke maume rĩu. Arĩa mena ciana itaria cianjie gũthiĩ, arĩa mena ciana itaigua cianjie kũigua, arĩa mena ciana mũthamaki itaragĩcenjie kwaria, mabata ma mothe Mwathani ndamambararia na kũrũwe Jehova, tũngana na mamothe Baba, tũngana na mamothe Mwathani, tũngana na mamothe Mwathani, kĩrĩa mũndũ andĩkĩte na arĩa matandĩkĩte, ona arĩa matũmĩte thimũ-inĩ Mwathani, ona arĩa mũthamaki thaa ici maragwĩtĩkĩria harĩa marĩ, twandĩkĩre yanonekana, twatangatha no arige ciama, twatangatha maũndũ macio nĩ mathira, twatangatha aya nĩ mekũruta wĩra. December nĩ kũmagĩrĩra, December nĩ kũmagĩrĩra Mwathani, ndaria tũrĩa tũranginya tene Mwathani, kuma page ya mbere, ya kerĩ Mwathani, ya gatatũ, ya kana, page ici ciothe Mwathani ndandĩkĩra mabata ma mothe Baba. Hezekia okire na marũa akĩmatambũrũkia kĩgongona-inĩ, na niĩ ndatambũrũkia mabata mana kũrĩa Baba, no amona na no amaririkana, matikũgiĩka nĩ mbeca, matikũgiĩka nĩ mathire Mwathani, matikũmeneka kũrĩa marabatara restoration mũthamaki ndatagatha restoration, kũrĩa marabatara mũthamaki wa thayũ revelation ndatagatha revelations o God, kũrĩa marabatara ũguũrio ndatagatha ũguũrio, kũrĩa marabatara mũthamaki metĩkĩrĩke na mawĩra ndaria maroetĩkĩrĩka Mwathani, maya mothe nĩ ũmoĩ, ndaria nonekana. Angĩ mũthamaki nĩ ciana ciao, na angĩ mũthamaki ona nĩ andũ metanĩtio nao, mringwo nĩ tha no maririkana mahutie, tondũ we nĩ wĩkaga, no gĩtũma mũthamaki nĩ wamaririkana wamahonia, na kuma ũmũthĩ mĩtũrĩre nĩ yacenjia, mĩtũrĩre nĩ yacenjia. In Jesus name, in Jesus name, Jesus name. Kanjera gatele
niguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩni rĩu kũmekere nĩgetha kũmenye Ngai nĩnyonete nĩkĩ wagĩrĩire mathĩna ũgĩtigana na Ngai gaka nĩ kanya gũcokia ngwatanĩro yaku na Ngai wĩtĩkĩrie tũgũthamakĩre wĩtĩkĩrie nĩ akwendete akwahera ririkanaga wĩhia ũrĩa arehĩtie wĩtĩkĩrie thengio mũno nĩ arĩa othe marũgame menda kũhonoka thengio mũno magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wĩ mũndũ nĩ ndetĩkia kũriũka gwaku na nĩ ndaugũra kuma ũmũthĩ atĩ we nĩwe mwathani na mũhonokio wa ngoro yakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndetĩkia nĩ ndahonoka na mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia Saitani nĩ ndakũrega ndigũkwenda rĩngĩ niĩ ndĩ wa Ngai mwathani ciũria na roho waku mũtheru ciũria na roho waku mũtheru andungatĩre na nginyũkie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo ndetĩkia na ndahonoka aya othe mahonoka mwathani nĩ ũmendete nĩ ũmahithĩte thĩinĩ wa hitho waku arĩa wĩmĩnyitĩire na guoko gwaku gũtirĩ mũndũ ũngĩmaruta mwathani naya matingĩrutĩka hau mũtũrĩre wao nĩ wacenjia na maũndũ mao nĩ macenjia baba aya marĩtwo mao me ibuku-inĩ rĩa muoyo na nĩ cimenyeru in Jesus name Jesus name naijulikane wewe waweza naijulikane watenda mambo makuu naijulikane duniani kote. Wow. Na tuthiĩte wega mũno makĩria na ngũcokia o kwĩ Reverend ngetha tũtware ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa Holy Communion na nĩngwamba ngaribishe Pastor Lucy nĩgetha atũgeithie na nĩgetha gĩtũkaribishe Reverend atũtwarithie ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Karibu sana. Amen, amen. Thank you so much barothi wa thayo na nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ gũkũ na kũndũ gũkũ rĩu kũiyũire hinya wa Ngai. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka na mekĩka hĩndĩ ĩyo ndungata Ngai ĩkũhoyaga na maũndũ macio mothe mekĩka Ngai witũ arogocwo. Nĩ mũkoretwo mũrutĩte wĩra wa hinya mũno mũno. Tũtigĩtie thikũ 15 nĩgetha mwaka ũyũ ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Nĩtũĩ atĩ kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ itagakorwo ũguo ĩtũrĩte ĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo nani ũmũthĩ njũkire kwa ndagĩka ici tũtigĩtie nĩgetha njĩkĩre wĩira na nĩgetha tũkorwo tũgĩhũra mũhũri wa maũndũ macio marekĩka na ũndũ wa gũpatĩka kũrĩa mwĩrĩ wa Kristo na kũnyuanĩra gĩkombe hamwe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũthiĩ na mbere na gwĩkĩka na ngakena mũno nĩ tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ barothi na Ngai nĩakũhũthĩrĩte na njĩra nene mũno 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 kũrĩ andũ mĩtũrĩre yao ĩtagacoka gũkorwo ũrĩa ĩrĩ na koguo ngakena mũno ona nĩ gũkorwo
muthenya wa umuthi twina kindu kimbere itu tungikiria na ni kuri hinya wa kuria giathi baruthi tondu gutiri igongona rikirite igongona ria Kristo arutire mutharabaini na nitakuretikira nitakurioya riu nitakuria mwiri wake na nindiretikia ati mirimu iri ingikorwo etigaririire riu thutha wa kuria giathi giki ni kuhona kuhona kuria kanitha-ini gwitu hindia twina ibada ya kuria giathi ona gutiri kuiganirira moko ni mundu arikia kuria barothi maundu macio mangi mothe makoragwo makihinga ni kuri ulcers ihonaga ni kuri tumor ihonaga ni kuri maundu maria mothe mirimu iri yothe Kristo arihire mutharabaini na gutiri ono mwe atarihire maundu macio mothe ni megwikeka na nitukiri na mundu wa Ngai niwe ngurehete Reverend Kefas uri ukoretwe wa kirathimo hari inyuĩ na nimutugegetie muno ni undu wa kurumirira na njira nene muno ona kwenda channel ino na kwenda ona ndungata ya Ngai na kwenda barothi. Thank you muno njitagwo Pastor Lucy kana muthoni wa Kefas na twi haha nigetha turute wira ni undu wa Ngai. Amen. Twenda kuria giathi kia Ngai na aria turai na hwai tukiria giathi ni maramukiriria ciama nyingi muno tu maramukiriria ciama nyingi muno anigero tuge itanamba gwika ati tadu he mutumira arajire my year has been healed just finishing taking holy communion goto gwake kurai na thina muno no aroga immediately after hwai kuria giathi goto gwake no kuhona kurahonire o araugire ona kerandikire after kuria giathi kidonda ime disappear kironda kira disappear just like that ndathomeire ndandikirwo haha arafu o aroga ati good morning my spiritual dad it is done leo biashara yangu imefunguka customers wamekuwa wengi wararire giathi hwai athi kuhingura wira muthi ma customer moka maingi muno ani andu turida guthoma riga naona so heno giro praise God Reverend God is indeed a faithful and merciful while we were in the life for holy communion my son's father sent me money he hasn't supported him since May I believe permanent miracles ono mundu nakirarire giathi then from there be muthuri utateithagia baba wa mwana tamuteithagia immediately na mutumira mbeca so ni ndire andu maretikia after kuria giathi mbeca ikwamite ni kurikana kwenda nyonete makiria giathi indo ikwamite meri na ikauma life he mwe twahoire nyoke kiuma life guoko-ini gwake after kuria giathi to tugaga undu uyu umwe gutire kindu kingi thini wa Biblia twitikiritio kuria tiga kunywa gikombe giki na nini tikagia tukunywa gikombe giki ati mirimu yothe ya thakame ni yathira na mirimu yothe ya mwiri ni yathira so hari hothe uri we witikitio oya tugikombe giaku ndagika imwe tungirikia oya mugate waku oya juice yaku oya no kone cai we hau o ni witikio o no we nginya mai o ni witikio twitikie Ngai oya muthugwiti ucio we hau turianire hamwe etikie gutiri murimo kuigwa ringi thina ucio wa ngoro ni uguthira o ni mwiri wa Kristo turaririkana mwiri wa Kristo nduri mirimo ndukugia na mirimo ringi tondu ni kuri Ngai we ufitagia mirimo yo so ndakwe second that hari ukuwigite woe ni wakwa ndina guhaha wakwa oya waku hau ndina gikombe giakwa haha uguo reke twitikirie tukiria mugate uyu na tukinyua gikombe giki kwina ndu Ngai areka ayo okoro tagairo to cia kuria utuku thikiriria kwina irumi cithiraga thuru kuria giathi cithiraga thuru kuhoerwo waria giathi irumi koja iko wana heirio kiroto-ini cithiraga thuru kuria giathi aiko ni ugeretie kuhoya na ringi ukehinga ona ringi ukaruta mbeca nginya kigongona-ini no guti ndiro hanika geria giathi umuthi aiko we muhonoku ni qualify to kuria giathi ndagike we mwe kira mbere ya Ngai tukiria giathi ira mwathani nyumbira ngerogejeru ndokare tu uri aga tu kanitha-ini uri tu no cenje kumwero ira Ngai kaundu second that mwathani ngeria giathi giki ndira gubatara Ngai murimo uyu wa ngoro ndukungora ringi iri icu ndarire utuku iroto ici cingoraga citikungora ringi wiharirie uige mugato waku biscuit yaku juice yaku laibine yaku hakuhi nawe second that
nyitaga mũgato waku harĩa ũrĩ ũnyite ũguo mũgato waku harĩa ũrĩ ũnyite ũguo mũgato waku harĩa ũrĩ ũnyite ũguo mũgato waku. Nĩ gũkorwo ũhoro ũrĩa ndamũkĩrire kuma kũrĩ Mwathani nĩguo ndamũkinyĩirie. Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia gũcokia ngatho akĩwenyũranga akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikana. Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ ũyũ nĩ mũgate tũrarĩa Mwathani tũkĩririkana ũrĩa Mwathani watũkuire mĩrimũ yothe na Mwathani ũrĩa waitĩrĩire mũthamaki thakame nĩ tondũ witũ. Tũkĩrĩa mũthamaki mũgate ũyũ nĩ tũratĩkia atĩ mĩrimũ yothe nĩ yathira na hinya waku nĩwonekana na wega waku nĩwonekana. Kuma ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ ohore in Jesus name. Oya mũgate ũcio, roma mũgate ũcio. Ningĩ ũndũ o ũmwe thutha wa kũrĩa irio akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuanagĩra nĩguo mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ na mũkũnyua gĩkombe gĩkĩ nĩ kumbũra mũkumbũra gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Mwathani haha hena gĩkombe twenda kũnyuanĩra, tũtĩke thakame yaku nĩ yatheririe Mwathani irumi ciothe na mehia mothe, na nĩtwetĩke tũkinyue gĩkombe gĩkĩ mĩrimũ yothe ya thakame nĩ yathira na hinya waku nĩ ũronekana thĩinĩ wa Jesũ Kristo wahoya na twacokia ngatho. Inyuo gĩkombe kĩu. Nĩ wega mũthamaki tondũ no igua no ahingia na maũndũ macio mothe nĩ macenjia na nĩ kwagarũrũka na mĩrimũ ĩyo nĩ yathira in Jesus name, in Jesus name. Ĩtĩkia Ngai. Nĩ ndaigua mũndũ gĩthũri gĩake kĩahingũka hĩndĩ ĩyo twarĩa na mũndũ kiuga mũmero tarĩ kĩndũ kĩhatĩte haha, kĩndũ kĩu nĩ gĩathira. Ona mũndũ igua maitho make ta mathera makĩria, ũndũ ũcio nĩ wathira kuma ũmũthĩ ina rwĩmbo rwerũ in Jesus name. Ngai amũrathime. Ciakwitire mĩaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhei hinya, amũkĩra mũciĩ witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Baba nĩ wega, wandĩire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya, noiga Baba nĩ wega, noiga Baba nĩ wega, wandĩire mũgũthaithĩ
nikiondo igane wega ndembere yaku Baba Noiga Baba ni wega Noiga Baba ni wega Waduire muguthathi utuku na muthenya Noiga Baba ni wega Noiga Baba ni wega Waduire muguthathi utuku na muthenya Wow, thank you so much. Na ndĩrona mathaa maitũ nĩ maratwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩtiriha tabarĩra ĩyo na ngwĩhoka wĩ ũmwe wa andũ arĩa maringĩrwo kĩama mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ akuonekanĩra na njĩra nene mũno makĩria no ona arĩa megũka kwĩrorera tabarĩra ĩno baadaye tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ moima toro kuri masetire tha tenge jetire ũmũthĩ arega kũnjĩta rĩu na ona maũndũ macio tũhutirie harĩa megiĩ ta manandirĩ kuri of course andũ makiuma kĩũndũ-inĩ kĩu koguo matingĩmenyire tabarĩra ta ĩno ĩgĩũka nĩ tondũ rĩmwe ngoma nĩ endaga gũkũgirania na indo iria cingĩgũteithia no tũkwĩhoka no nginya rĩgũkinyĩra whether ndĩgũkorwo live no nginya ũrĩkinyĩrwo nĩ tabarĩra na ona arĩa makerorera tabarĩra ĩno next year tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ makamĩkora meciria nĩ hĩndĩ yahanĩka in fact makaga mũno tondũ kũrĩ andũ mahũragĩra makanjĩra bũrũthi nĩ hĩndĩ mwe studio tondũ ũndũ ũrĩa aramũkĩra araigua tarĩ hĩndĩ twĩ rĩera-inĩ rĩu koguo ona acio mekũmĩkora tukuhoya Ngai nĩ mũkwamũkĩra maũndũ marĩa andũ mamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩtĩkĩrie Reverend arĩkĩrĩrie na mahoya maybe Pastor Lucy Dika hena ũndũ ũngĩenda kuongerera nĩ njũĩ mwana ũyũ nĩ ũrakũhutia mũno tondũ ũkĩrĩ wa mwana ũcio wa wini yes nĩ kuga njamba ici nĩ iraina wega Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ mũraina wega na nĩ wega na nĩ mandĩkĩre o mũini na nĩ ndĩrakena mũno no ndũrangenia mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩka barũthi mawĩra marĩa ũkũigua nĩmo megũtũma na maũndũ marĩa andũ aya matwĩraga nĩ matũmaga twĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na mwaka ũyũ gĩthira kũrĩ andũ mekũruta mawĩra manene mũno na ndĩ ũmwe wa arĩa maragwĩtĩkĩria atĩ Ngai nĩ eka arĩa maima arwaru nĩ mahona arĩa matarĩ na andũ ngũigua mũkiuga ũhoro wa gĩkuũ kĩhumbaga mũndũ ũkorwo we ndwĩtĩkĩrĩkaga na koguo maũndũ macio nĩ mekĩka ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa marathimĩka ngatho nyingĩ mũno barũthi nĩ ũndũ wa gũtuĩka ũmwe wa andũ arĩa thamaki wa Ngai ũrahũthĩrĩka kwandandũka na njĩra nene mũno mũndũ wa nginya mũndũ wa Ngai Reverend Kefas nĩ ũndũ wa kũhũthĩka na njĩra ĩyo na ithuĩ tũgĩkoragwo harĩa CCI Dandora na nĩ tũkenete tũrĩ arathime mũno thank you wow yeah Freddy nasokia ngatho ndio nikimakiwa the prices of God na moto mingi ilikuwa hapa mikono yangu ilikuwa imejaa kuna kitu ilikuwa imekwama kwa koo lakini imeondoka makazi ya dhira you prayed for my son who was not breathing for a long time but nilipata it stopped polisi rali kuira kuria temo monaka atulita no spirit ati ni ratigire niguo arauga na aketho wetu ino ni agenia ino ni kurikia na haha oh my God, please praise God. I have a testimony left. I fasted since Saturday. I've separated with my husband for 4 months now. He disowned his children, but after the fasting, he called me yesterday claiming if we don't get together, he will die. I have seen God. Wewe ara fastire, wewe ara noka kuikare wiki. Wa usoka no kava kuwe. Fast. I've seen God. Pray for me to be saved. Thank you. Don't talk about honoka. Wow. Get neno. I know they say, hey pastor, this is my testimony.
Yesterday as you were praying in the church kwa miracle service, nilisikia hapa katikati ya kichwa kama ni moshi inatoka. It is hard to explain the feeling I had, but imagine what, as we are praying and speaking tongues, ndiye farodhirete pia nilisikia ulimi imekwama mzito, imekuwa mzito, nikaanza kuongea vitu hata sielewi. Alafu nilikuwa nasikia masikio ni kama imefugana. Nikaongea kwa dakika kadhaa, hata ilibidi kwanza nitoke online niende nje juu I was still at work, nisiongeleze customers in tongues. Wow. I'm so happy for God, nilikuwa naomba nijazwe na Roho Mtakatifu, na sasa it's like naweza ongea in tongues. Alafu the feeling I had bado nasikia hivi hapa katikati ya kichwa, but I'm happy juu nasikia kichwa ikiwa light na nikiwa na amani sana. Iso no sigano ndato matu hasia dole maratu mahane nyingi muno. Nimebarikiwa sana, nimesikia mzigo umeondoka. So Ngai amurathime na rege ona taona guthomotha message ciaho etikia Ngai akuoneka niyo kama undu mega na undu magania muno, na nguga Ngai amurathime na mukema undu mega. Christmas ino ndamurithirie Christmas njega, Christmas ino hotani, Christmas yo torio wa Ngai na maundu mothe waneriria Christmas ino wamukire mitando ya kawaida ni ya mwanya. Kristo kire ni tando wako na tando ni okireri nawe ni uhoro. So ndakwirithirie thayo na gikeno na family moko mwe na thayo na teithia mundu umwe kaneri Christmas ino murathime na mweke maundu mega akijicokie ngatho. Nitogutia mothe ntando kaida kega mutho makwa tunegereria twariria andu aku makarute meimite na makehinga ni tando muthenya umuthi marathime no mahotanire uthi na mbere kumambararia mwathani mahingure mirango yao tugitagatho tugi waku iguru yao uguo mutho makitohone gwakinyanira na yati andu kawaida no mahinda matingikinyirika ni mucukani thiini wa Yesu Kristo hoya ona tuwetikia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Na ugera gutuma offering ya service ino ukuhuthira na beo ikiritwa house screen ni yaku 0718 443333 0718 443333 ugera gutuma offering ya service ino na uhuthire na beo. Thank you muno kuri mundu wothe ugutwiragira muthenya wa umuthi. Asanteni sana na ndukae kuino ko subscribe ite kuhotekeka ino niyo program ya mwisho mwaka uyu ni tondu kimege ukite gwako gwitariki 22 na nijo kuma hau riu andu makoma magiciria horo wa thiguku koguo ni toko break tene na ni koretwo ari ihinda riega muno mwaka uyu na ni njuyo mundu arathimitwo na njira o mundu yake na ona ndia manga ndore mangi testify ati mwaka uyu no unjagiriire thiini wa ikiro nyingi muno na muno makirio na gutaũkwo maundu maingi itamenyaga mandeithĩtie kuhota one guikarania na andu tondu twiragwo andu ni aritu. Yes. No amenya mandiko ukamenya ti aritu meno wa muritu tondu wale magona guikarania nao tondu ungiikara uria mandiko maroiga ri ndungiona mari aritu koguo ni we uhuthe nigetha makuhuthire na ukuhutha through guthoma mandiko utaukwo na umenye ule guikara nao nitutari ungimenya mundu fulani ahana ona ari ndukura ati uthame itura riu tondu ari angi watiga ri ithe matigukenya mario nowe koguo ni uhoya itura ricenjie kana we mwenyewe eke atia ucio amenye ni murahoya ehere itura no tinywe mure mumutige by the way brother no fati kuri that mundu tando ni morogi nderi andu woinoka thio geithie mundu uri takomithagia na ugiko mundu mundu murogithie mugeithie thio mugutu mareta kwiti magwitigera rogi makugeithia rogi makahonoka taru frodi taru andu mahonoka ri naho hiri ndere fumara honokiria andu ingiri no me frodi ni ndu mahande athi gubatithania ndathie kurindana thaisi ndu maha ndathie kurindana lakini ngo ndarajerie kurindana na ndara rindari andu mumaturu magira harai maumite murimo maenda meke atia agi maraigwo uguo maruga ati marahonokire hoi maroka kurindwo muthi unda hoto kode ne kurup kinene muno kuria takunyona kiria itarike go ni kurindego mundu tai muhonoku asa okay andu mathiro ai kore mari ndira ni urapatithania twiga tugiuke na ithu tupatithania okay no honokire hoi honokire no kumurinda okay wow uguo mundu ahonoke hau na rindo ona hakire mundu honokire hindi wiki hau na kirindo ari marahonokire hoi tunagi marindo muthi amazing. So thank you so much. Mukigea na mahinda mega ndĩreciria tũkũrĩkĩrĩria na kĩgoco ngwĩciria mũndũ haha nĩendete kĩgoco mũno. Kĩgoco gĩa chaka na kĩrĩkũ na maybe mũngĩ akĩamba kũgeithania tũtigũkorwo na mweke ũcio wa gũkĩgeithania rĩngĩ.
Alright. Na ndarikana ni producer muthenya wa rucio tu ni gongona ringi o tariri na ndungata ya Ngai Pastor Garoya koguo rucio tucemanie haha thaa 4 cia rucini mathaa ma Kenya nigetha cirari 2 days of open heaven. Koguo muthenya wa rucio Friday mutikariganirwo nigetha tugakorwo ni ihinda ringi o tariri nigetha tucokerie Ngai ngatho na muno makiria na tuthie na mbere na gukimuhoera na ona partners itu the andu aria marugamaga na kibindi giki andu aria marugamaga na kanitha wa Reverend Kefas na motungata maya maitu. May God bless you so much kuri andu makoretwo mari akirathimo mwaka uyu wothe na fadhila ni gature aikona higire besi tutiriaga oye ino rage no gocokio ri besi icio cia raji ona kore hikaga raji na ki besi icio raji toyaga tugatura ciana cia ndigo na matare hota so ndukari besi icio ri higite icio citirari cia toni wa higire icio tuyaga ciana cia ndigo aikore aga ngirio mo muthenya icigana aikore matano na matano wow that's good. So ndoga kwina service muthenya wa rucio kuma thaa 4 twina Pastor Garoya and of course team weno kithanie Elijah. Yes, mirore njitagwo Elijah John na niturakena muno ni ndarutwo maundu maingi ni Reverend na twira ati mundu ahingati go save akoragwo agi save no wira ni go save ukaria thiko icio ingi. Thank you ni ndu agutwirorera na gikorwo wi hau uguo wira mundu ucio ungi utauma utego kutwiroragira live athirore gibindi na ni akurathimwo. My friend etagwo Sege na ni akumugeithia. Good. Na we moini no ariganirwo na ndi moini oine tere beroriko tuna nyimbo nyingi na itanariganirwo ri tuna rwimbo rwa Christmas na ni tukaruririci rucio. Okay. Na ni andu aria meroragia baruthi ni makarirorera rucio. YouTube itaga atia? YouTube ita Elijah John. Facebook platforms ya Elijah John. Yes. Utie kifungo kimwe kia nyimbo iria we nyendete. Yeah. Hena mathina hena rurungi maybe nigetha mundu akiigue wi mwini twa ukina haha. Yeah. Ngoro yakwa ni kwendete no ndikoraga ngikwiyowe mwathani wakwa riu kijigwe meya makwa ukijohere Jesu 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 Ngai wakwa eudwa waku on YouTube. I don't know madhima lero ile. Okay. Well, thank you. Katugeithie ni keyboardist. Wirori wakwa amani kama ko jitagwo Sege wa keyboard na Ngai wa moya murathime. Okay. Ndu ngembi guthaka gita ugitagwo Sege wa gita. Na. Ndugaka drum set ni Sege wa drum set. Aja kuiniria ni Sege wa kuinisha. Akigoco. Oh, so thank you so much na kuri andu ari othe megukiroragira o hamwe na timu itu guku ni njona yo ni arathimwo muno makiria ni makoretwo makirora mitambo niguo gutigirira ati tabarira ici ni ciathie wega na nigetha andu aria menja mahote gukinyirwo. So may God bless you so much my team ni undu wa wirutiri wanyu munene producer assistant na kina Kevin na aria angi othe ona madam witagwo Patience no akoretwo nake akirora request cia ge printer mena Kevin niguo gutigirira request icio ciothe ni cioka nona ihana booklet koguo ni marutite wira munene muno makiria. So may God bless you so much ona inyu mutwendete Ngai to murathime muthie na mbere na guikara haha tene mundu maingi muno tumuhariririo na mwaka mweru uroka na maririkane mwaka mweru turambiriria na iroto mwaka mweru turambiriria na iroto. Yes. Koguo na nijui hau neho horo wothe ukireire tukarigana no gukakesha kurugia mwaka. Oh yes. Nima kweturiganirwo hena kesha ya kurugia mwaka afsadi to ne bare special Thanksgiving service. Okay. Sadi no kaneo. All right. Oh, ile gine Christmas. Ino ni Thanksgiving service. Okay. Oria Ngai ana gwikira ma January akoro no wega kura Ngai. Wega. Okay. Ni oria Ngai akota. All right. Na ni mwako live. No ginya. All right. Good. Tigito ko ginya. Alifu ginya page ni oria. Oh yes. That's okay. Wesia producer ni ndamuonirie na die kana ni ahotirie gwika ati. Wesia ko twanirie nake. Ngetha ndimuonie go tap page makiria memwe. Tondu no machine ya ahuthagira ri no cigane page ginya 10.
Iria thiaga meiniri no yo to ona ndukwa ti undu munene uka go haha ngagutua admin kana editor then riu area yathia live ici ciothe igathira ucigathie ciothe right just simple Koguo thenya wa Sunday Thanksgiving service koguo ndukariganirwo na ni he mundu anjuria atiriri uliza kuhusu couple seminar mwaka uthire ihejai Gucia akimaro takareni uria twatuire twana debate yone muno ona kana thine meterie kire muno era debate nene muno no ena conclusion turetia turoniria andu ni megubatara kahinda kega muno ga gwibanga turona tukamika Valentine's edition tumike dinner nigetha andu meharirie tukorwo twetira andu tondu tukoretwo tugibanga maundu gacoka kaigwa twigwa tiri mutia twirire in advance rĩu turera andu in advance rekei tukamibanga Valentine's edition dinner ya wiki ya Valentine's na hau ni hakagirira muno tondu andu aingi muno ni magebanga ni meguka yes ona Bishop Sam ithe nduraketirikana kwaje tondu reke ngwire ukoririkana topic iria America ate tutiko mahuturi tumorogero hati nitorekia tena kuna tena Nariga topic iyo ndatheka usitu rwai oh wow si tokoro tutume tumenyire ha thuru thuru faruto akire ha keje kunumerira keje kuhoyagia mundu aragia mundu wow ena muthungu wow rucio nigo tukamuthenia ha rwai muthungu wake so koguo wewe isirege ndo matigia mundu tondu mahe ha onai ucio turamuhaire ha onai mena mundu rucio tu no hiki wake nona ndo maratungana through channel wow adio hariwe na mundu the story uguo amazing oduru ha so kwa ngoro ni ukugia mundu ono muthungu atina thini okay thank you so much so tutikwendaga kwehera riera-ini tutirenda guthii kwina mawira maingi muno a lot of messages ndumirwo inbox na ndio tutihota guthona mwathi geithio ni Catherine Mwaniki mwithire mundu gwitwo Lucy ndari guku Nelly Wanjiko Karenzi ni amugeithia muno emade mungi witagwo Shiro ona kene amugeithia muno makiria na wow okay a lot of messages na ona no wori dio horo wa seminar by the way no kujuritie nejwe ni magemiss tukorwo na program next week no ndramenya kuma hau 22 gwici andu maramenya KCSE irarikira hau uguo kwina graduation nyingi ci hau na ndina candidate we form 4 ndina mundu ra graduate kugu kuma hundra menya gukorwo na very tight schedule borora wish due tu ndina ciana ciakwa ndirahirio ni hete andu ingi muno irio ndahire masoja ndahe atumia aria metha mawira na ndrak nituthiite ginya Nyeri kuheana children tuhete twahire children's home 10 irio iria muratuheire by the way 10 children's home na kuri na irio ndithietie guku hena andu ingi muno ndanateithia ha ni ho njita ciana ciakwa riu ndire sure kana that's the new konekana maybe briefly tunonye ndio mahoere tondu hena tumaroho tumsheragira andu acio tumwe twao ni twa stagnancy ugakora mundu ndirare mone ko move no amuteithirie no ndoimaga hari ari ugakoraga mundu ucio arathia gicokaga na thutha handu ha guthie na mbere ni andu marabatara mahoya maingi muno makiria riu koguo ni tugwanĩria nawe no nyende muno mahoerwo nigetha mahote kuimenya no menya ni kuri mundu uteithagia no ugakora bandu ndare area rise no ugakora mundu ina potential nene no ndarenda ko move riko guo ni marabatara mahoya ntwakho tukimahairio that's the problem mathaine ma kiroko ni tondu ndigera kuhe andu aria angi ndigano ni ciana ciakwa arafu thino tigatiriri weko muthuri December eno twara mutumia handu wow ni muno January kinya December mutore hau nyumba by the way ri twara mundu handu abo mutumia no atwara muthuri ni that's good ha kiuria maita mingine nyonaga andu makiinuka thigo kwino ya 25 yaguo ni guthio kwa mutumia kana kwa muthuri
Ithu tuthia mweri 25 gwitũ Kandara kwa mũhunjia na first twathiĩ gwitũ Banana. Very good. Mwanyita mutikambie discussions hau no twahinga 25 ni kwa muthuri mweri ũmwe kwa mutumia kana vice versa. No maita maingĩ ni wakaga ndiye niki 25 wakaga muno kwa muthuri tondu ĩyo nowe wakaga bado nginya gwitũ nginya rĩrĩa kumĩte macoke haha ndakorire gwitũ rĩu kwa my wife rĩ na mendete mweri ĩmwe ngimenya basi mwahũthĩria wĩra rĩu nĩ gwitũ nĩ 25 rĩu koguo ona inyuĩ tũkobie nĩgetha ũndũ ũcio hũthe koguo andũ nĩ hega mũno na mũndũ no wega gwĩtwara mũtumia handũ kĩhĩndĩ-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ nĩ wega rĩrĩ tondũ tũhoyo gĩ mũndũ wĩtĩrwo saithi be approachable be available no ruto hoya haha mũndũ ka nyũmba mĩhang'o ndũ ngithie ndũgĩa nginya thimũ oya thimũ toko nĩ akahũa kwanja kadome kana kadamo nĩ gacaithũra ndani andũ angĩ marĩa gũka chamure kadamo ndigo taranjũria na reverend uririkane andũ arĩa me 35 and above na matiri athuri tondu akorwo hena andũ ndĩna list nene muno ya andũ acio 35 and above matarĩ na andũ na rĩu makinyite handũ mũndũ akona tatangĩgĩa nĩ akuire ngoro even my close friends kĩrĩu magatuĩka tarĩ bara person bũrũri nĩ waregire kũnjethera mũndũ ndwendaga ngĩe mũndũ bũrũri ngwĩciria nĩ ũgwĩka ũguo ukumeta mucamanio handu aingi kana kiria kana semina ya andu acio mamingo atakuona ndugu hari ngithetanite back then ndikigoco I think kwa muhujia Pastor Evans getawa hari ya gethora Christ Lordship rĩu madam mwe mutose mari nake akijia arumia arĩa megukiteri niche mena roho wa bena bitterness tende gukurora na gukire nigetha akuone ngirigwo tiri ngirigwo to katia bali nĩ tũgũbanga mũcemanio wothe no macemanĩria hau no macemanĩria nguci tũmahete notice on time nigetha na mũthuri ũrĩa roka rĩ oke ona akehingũrĩte maitho oke ningĩ nake harĩirie kuona mũndũ tondũ he mwĩrĩ tũrenda kuonwo na ningĩ akorwo nĩ hatibũrĩkirwo nĩ ũngĩ nĩ ũcio ti othe etikire rĩrĩ atĩ ũcio nĩ amuhatibũrĩkire ĩguo oke ready kũmingwo na mũndũ ũngĩ amwende ini good so tũkũrĩkĩrie tabarĩra ĩno hau nĩ njũĩ makenagia na maũndũ macio mũno na ingĩona na magĩtheka haha mecingu na mũndũ nduramenya nĩkĩ kiu exactly yetereire kana nĩkĩ kiu ethaga tondũ he ũrĩa arĩki kũmenya no matiũĩ kĩrĩa methaga exactly na mũndũ atige kũhoya mũno arabu tandũ marĩ kũgwĩte watch and pray koguo hena watch na go pray stop praying so much without watching it's good to watch atoma ndikana mũndũ ũrĩa wathiaga gũcothereria kana kwĩna gatu ũgacothereria ukahoya no kuimira ona thiaga njabo gaikara thi maybe mũndũ waku arĩ okuka mũko akĩnyua kahũa akuone oke o hau igwa mũhiki tondũ ũcio ũka andũ atwana ndamenya atĩrĩrĩ wendete mũthũngũ ona grace ya mũthũngũ rũcio hapo ndio ngire atĩrĩrĩ wĩtware kũndũ ta mĩkawa ĩno ya goro no kore saidu magoro ni kwenderio ndagĩrio guaya kwa mũndũ waku no kwa kuna ndũthiaga wage muonera ku no gaburu tuge atĩrĩrĩ ona inyoru megarimika iditheba so no uru muno ati data ti ndo ratwara na utirimo by the way garimika uthira ngirike bora tando mutumia etekera go spend you spend data ni undu wa rata mwako ucio wothe nikikorethera u no urethera bali wendo ni ururumukagio tondu ni ukorwo na mathaa maingĩ and even create time ni jo andũ mara create time ni undu wa World Cup create time ni guthire gathira Sunday create time ni undu wa mutumia wako nawe ora create ro time ri mihũthĩre wega na wendeke tondu rĩrĩ angĩona nĩkĩo maga gũkirieterwo ngwĩra amũkirietera ndaina okagekĩra nĩ tio ũguo mwathie date aruma makuaga ngoro nĩ tũndũ tũngĩ we wonaga twĩpeti that is it wagũrĩrwo kahũa ka ngiri waigana arĩko ũneire icio ũgũre kame yua kau anyway rĩu rĩ rĩu rĩ anyway Ngai nĩ mwĩhokeku mũno makĩria na koguo tũkũrĩkĩria hau
Kege utumite njuge tuhuthire namba ya studio ni undu wa offering muno ni undu wa nginya timu eno ihaha niguo twikaga every end of year koguo uria ungihota gutumira Reverend to kuri mundu ngenda gutumira Reverend direct is okay na wale megutuma mwana uyu ni undu wa timu eno ri tukorwo tukimarurira mwana ucio tondu na no marakirita wira wa mwanya muno wa kuinira Ngai. So may God bless you so much. Nitumwendete muno na Gayeda next year no twakona githomo ta giki riu ndiye ka kiri ukago December tondu ni kirarahiriria muno na nigiteithietie andu aingi o Ngai ne ututhitume ka ndu ikona kia mid year kana okoti gutwikona ne sile kona holidays April August December riu Ngai ne mwehokeku tokumenyerete. So may God bless you so much. Katurikirerie na timu eno nigetha ikihinge na praise tuthio uguo tweherete mugie na mahinda mega. Please rora hau thika ni subscribe ite ndukoime ta subscribe ite ni undu wa next time. God bless you. Merry Christmas and a happy new year 2023. Yes. Nataka tuimbe hii song Faruthi ne January boruru niguo tu conclude ura twaririo te kwina kindu muthe nyumba-ini ya baba. Okay. Urenda muthuri urenda mutumia urenda mbeca biashara si nyumba-ini ya mwathani. Chege wa keyboard. Yes. Hallelujah. Kwina kindu muthe nyumba-ini ya baba. Kwina kindu muthe nyumba-ini ya baba. Kwina kindu muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah muthe nyumba-ini. Kwina utorio muthe nyumba-ini ya baba. Utorio muthe nyumba-ini ya baba. Kwina utorio muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah muthe nyumba-ini ya baba. Sege pata kidogo. Pata kidogo. Hallelujah. Muthe nyumba-ini ya baba. Kwina kindu muthe nyumba-ini ya baba. Kwina kindu muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah muthe nyumba-ini. Kwina muthuri muthe nyumba-ini ya baba. Muthuri muthe nyumba-ini ya baba. Kwina muthuri muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah muthe nyumba-ini ya baba. Kwina utorio muthe nyumba-ini ya baba. Kwina utorio muthe nyumba-ini ya baba. Kwina utorio muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah muthe nyumba-ini ya baba. Kwina thayo muthe nyumba-ini ya baba. Kwina thayo muthe nyumba-ini ya baba. Kwina thayo muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah muthe nyumba-ini ya baba. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Hallelujah. Ndinagira Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Ngai turathime. Ngai turathime. Ngai turathime. Muturire uthauthe. Ngai turathime. Ngai turathime. Ngai turathime. Muturire uthauthe. Jesus. Hallelujah. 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 Goza Ngai uria turaga muoyo tondu woguria nguriire ngoro yakwa. Goza Ngai uria turaga muoyo tondu woguria nguriire ngoro yakwa. Ngai we mwega baba we mwihokeku turania nanie matuko makwa mothe. Ngai we mwega baba we mwihokeku turania nanie matuko makwa. Ko wathiriria wathikana kwinyia ona
kwendana na thayo wa Mwathani kugathĩrĩria wathĩkana kwĩnyia ona kwendana na thayo wa Mwathani. Ngai wĩ mwega, Baba wĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa mothe. Ngai wĩ mwega, Baba wĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa mothe. Mwana wa Ngai aciarĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ no mangĩthitangĩrwo. Mwana wa Ngai aciarĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ no mangĩthitangĩrwo. Ngai wĩ mwega, Baba wĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa mothe. Ngai wĩ mwega, Baba wĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa mothe. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Ũcio tũraga na thayũ wa Mwathani, akĩhingagia maathani make mothe. Ũcio tũraga na thayũ wa Mwathani, akĩhingagia maathani make mothe. Ngai wĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa mothe. Ngai wĩ mwega, Baba wĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa mothe. Hallelujah, ayore mwega, Baba ũrĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa mothe. Ngai wĩ mwega, Baba wĩ mwĩhokeku, tũrania nanie matukũ makwa. Iburahĩmu nĩerirwo nĩ Ngai, aime bũrũri-inĩ wa rathimo. Iburahĩmu nĩerirwo nĩ Ngai, aime bũrũri-inĩ wa rathimo. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Ndarĩ mwanake tarĩ angĩ ngĩtiga, ngĩohania na Mwathani ndathimwo. Ndarĩ mwanake tarĩ angĩ ngĩtiga, ngĩohania na Mwathani ndathimwo. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Iburahĩmu nĩerirwo nĩ Ngai, aime bũrũri-inĩ wa rathimo. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Hallelujah, hallelujah. Ndarĩ mũthuri tarĩ angĩ ngĩtiga, ngĩohania na Mwathani ndathimwo. Ndarĩ mwanake tarĩ angĩ ngĩtiga, ngĩohania na Mwathani ndathimwo. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Iburahĩmu nĩerirwo nĩ Ngai, aime bũrũri-inĩ wa rathimo. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Ndĩna mũrata ũtanarĩ angĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩahete kĩndũ gĩa kĩgoro, ndikamũtiga nginya koima. Nĩahete kĩndũ gĩa kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Mwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Hallelujah.
Ningetigera imakario ciathĩ Thĩtanionaga na mwaki Ĩnĩaenda kĩndũ gĩa kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa Ire Zakayo mwerũmenya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Ndigũhoya maingĩ Mwathani No nĩndahoya ũnjikaragie Nakinya gwaku ngaheo thũmbĩ Na ndũre nawe tarĩ mũthia Ĩnaete kĩndũ gĩa kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa Ire Zakayo mwerũmenya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Mwathani na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩmbũkaga na maraguta nderi na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge anage mwatũrĩra Mwathani na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩmbũkaga na maraguta nderi na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge athuri mwatũrĩra Ngai ũyũ na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩmbũkaga na mathaguta nderi na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge andũ othe twatũrĩra Ngai ũyũ na ithuĩ mũrĩthiaga na tũtinoge mũrĩmbũkaga na mathaguta nderi mũrĩthiaga na tũtinoge andũ othe twatũrĩra Ngai ũyũ na ithuĩ mũrĩthiaga na tũtinoge mũrĩmbũkaga na mathaguta nderi na ithuĩ tũrĩthiaga na tũtinoge nĩ rũinwo nĩ rũinwo nĩ arĩa menda Jesũ rwĩmbo rwa gũtoria andũ aitũ tondũ toria nĩ rũinwo na Jesũ rwĩmbo rwa gũtoria andũ aitũ tondũ toria ningĩ nĩ rũinirwo rĩrĩa Jesũ witũ ahingũrire ibuku rĩrĩa rĩa kũhanokania nĩ rũinwo arĩa menda Jesũ rwĩmbo rwa gũtoria andũ aitũ tondũ toria haleluya Jesũ yes haleluya haleluya mama nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire mama nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ wewe Jehova ndũire nĩngira ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai na njarĩire methemwe na thũ tũra gwakwa nĩ Mwathani na kuma thĩno no Mwathani ndirĩ na ũndũ nĩingĩtigĩra nawe Jehova ndĩhokete nĩngiraga ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai na njarĩire methemwe na thũ na no niĩ nĩatũragia muoyo nĩmenyete thĩna ndĩ mũgendi njetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩra
oya ũmbĩrĩru nĩguo baba ndorie mothe mathĩ Ũkanjeso kanĩ ngwetereire Yoa baba ũrĩa ngirĩrĩria Ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ Nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Hallelujah. Yes. Ethena oka njetaga mwathani Rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mũno Nĩatwonire rĩrĩa twerigĩtwo Agĩtũiga mũbango-inĩ wake Oka Jesũ kanĩ ngwetereire Yoa baba Ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ Nĩguo baba ndorie mothe mathĩ Oka Jesũ Yoa baba Ngoro yakwa Nĩguo baba ndorie mothe mathĩ Hallelujah. Hallelujah. Igoro rĩerũ nĩngarĩonaga Igoro rĩerũ nĩngaikaraga Igoro rĩerũ nĩngatũra kuo Tondũ nĩkuo ndũire Igoro rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ Igoro nĩngaikaraga Igoro rĩerũ nĩngatũra kuo Tondũ nĩkuo ndũire Na arĩa maregire mwathani Makoria mũtiraikara Marĩtwa manyu matironeka Rĩko rĩotio matungatagĩra Na arĩa maregire mwathani Makerwo gũkũ mũtiraikara Marĩtwa manyu matironeka Rĩko rĩotio matungatagĩra Igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga Igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga Igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo Tondũ nĩkuo ndũire Hingo ya mũico rĩrĩa akinya Jerusalemu njerũ ikũrũke Ĩthagathage tũta mũhiki Ũthagathage bongo ikania Igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga Nĩngaikaraga Igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo Tondũ nĩkuo ndũire Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa Njikene mai-inĩ Na naikia na ngahetia Baba reke nyĩtie Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa Njikene mai-inĩ Na naikia na ngahetia Baba reke nyĩtie Ndaurua cia gũtega No niĩ baba ndirĩ ũgĩ Negetheire guoko waku Jesũ Baba ndirikana Njorua cia gũtega No niĩ baba ndirĩ ũgĩ Negetheire guoko waku Jesũ Baba ndirikana Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa Njikeneti mai-inĩ Na naikia na ngahetia Jesũ Baba reke nyitie Maũngona maingĩ marĩa mathamakaga No kĩmwe gĩkĩrĩte mothe Kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe iũke Igathira na ikariganĩra Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre
Maugire nĩ mũrĩ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Hallelujah. Hallelujah. Aririkana nawe Elikana. Kogona ekeririkana, ririkana nawe Elikana. Mena sana withe wa wĩtĩkio, maikarire mĩaka mĩingĩ matarĩkana.